Kuria iguru ri nikuo ndona gakana karia kanini kararira gakageria kuheo iria gakageria gwikwa atia gatingeigwa muthoni akengwira ciana itirakwariria iguti mundu ngijeriria ona muthuri athi wira nduracuri niki ni kuhinge mathaini ro ni witness ni ahinge o mathaini ro tokire uhiki ni okire ucio ni twa ndacokire gutuika ndatwika waku ni twa matanirie na tukiguana okay nyajira ndute kiremba no tugatheka nake ugo ngamwe ikitigana nake muthoni ndahingirwo ni urutire kiremba ndirahinduta ndikirio kuu kwa muthe ndiakihingirwo kuu iguru okay kana ndirakiona kahara gakirira na ni nyimbire nyondoi ni mundu wongetwo nyimbire ni nyongithiti I know nyimbire akimwira atiriri tacaria sister yakwa etagwo Wambui tacaria Wambui omwire atiriri macarie Wangari ekui tondu nie nyuma kuria no ria ndona ri no ria ndatiga ti kwega mere mamucarie koguo Wambui mekuria ri my son ari ku Nairobi koguo Wambui atumire my son akimwira Mbau ikuruke uria worete waingatitwo uria waingatitwo na wahurirwo akirwa athia rore ambe athie ku mucie gwitu arore kana njokire na nwe ndangikihinguriro. Thank you very much. We are now introducing ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, get ready for Jorwa Yakodhi, 3rd July 2025. Give it up for in 5, 4, 3, 2, 1. Wapi kelele wewe? Very good. Muthenya umuthi ni ngukugweteire tugukorwo na kaundu very unique. Yes. If you am looking forward. Ni ngoretwo muno ngirumirira mutumia uroya na haha mbere ya kamera. Etagwo Virginia Kamotho. Virginia Kamotho. Mutumia uyu ri ni ari rugano rwega muno ingenda muthikiriria wa Kameme athikiririe. Ni njiguite na mageshegerera. Kuhunyerera. Yes. Na ngakorwo ngienda muno gukorwo ngimurehe. Na riria ndana muigua aretihe githungu geikagirio tumacani twa erentio. Kisiri atiriri mundu ni mundu ikimureherie riu gikuyu itorore wega ri yes wigwa rugano rwake ri tondu ni ndithurithikiririe uguo macigo ri ni rugukorwo rugiteithia muthikiriria especially mutumia na ni arutaga wira muno wa guteithia children's home yes na maundu matiganite koguo reke tumuthikiririe tondu ari haha nigetha tuigue atiriri Virginia Kamotho no aria mamoe hihi mana muigua no makorwo mana muigua no ni njoi gicunguru makiria kinene hihi gitire yakorwo gikimuigua. Very good. Virginia watheka nginya warira leo kinya guku Kameme uri woka Virginia witu aso ndoka ndinda kona kiroto ona nduri warota but I thank God nduri warota atia na ndirenda wananirire tondu thimu-ini ni wanagira otige guka guthimira niguo Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe aguture ngai riu we uturaga atia na Ngai ni akwendete Ngai ni nyendete muno makiria and I thank God for Kameme niguo ndacokia ngatho ni tondu waku muthoni ni ndikaitu getagwo muthoni my what born na how thutha ni nguririkani gukwira and I thank God confusion Kameme gaka ni kire kaundu kau my 90 born etagwo muthoni tawe ni ngucokia ngatho ona tondu wa
Obina tumaginya. Yes. I thank God for everything. Hama litwa jitagwo Virginia Wangari. Abogeithie muthikiriria. Na muthikiriria ndiragucokeria. Ogo ni gwagiko. Ogo ti kura ndurathimiro mathaa horaga. Ogo ti kwa Obina we horera tuthikahora. Uthikahora. Relax na mai macio ni maku. Riu ngugutwara kahora. Geithie muthikiriria wa Kameme. Okay. Muthikiriria wa Kameme FM. Yes. Kuria guothe muri bururi mugima to ni njigua no Kameme na thĩ ng'ima nginya China nginya US. Ngai wa Kameme ni okire Ngai wa Kameme ni okire na akirehe vivere itagwo divine favor. Yes. Na ni ndenda kumugeithia kundu guothe itagwo Virginia Wangari ndamugeithia ndamucokeria ngatho tondu wa kurumirira Kameme FM. Thank you, karibu sana. Tatwire maritwa maku tondu ni turithie tutwaranite o kahora o wega nginya thaa 8. Koguo wina mathaa ma gutwira atiriri Virginia Kamotho no Virginia marito maku mothe towe Kamotho Virginia no Virginia marito make ni mariku. Okay, Virginia ni jetagwo Virginia Wangari Kamweyo. Virginia Wangari Kamweru. My mom was called Kamweyo. Na heri githungu ndu menyerete guthi githungu. Coka mucie my sister. Kejoke mucie. Ndari muthomu. Muno. Haya ni tugukinya hau. Haya nikio raikia. Kai. Nikio igwa ngai. Na he mundu kugeta hau ate mundu urathikirira Kameme hau ti muthomu na githio tiwe murwaru. Cio ni mundu murwaru agikorwo we muthomu nginya ni uraikia githungu na ni ithuĩ turagucukana na guku. Tajira atiriri ati wetagwo Virginia yetagwo Virginia Wangari mutumia wetagwo Kamweyo. Nawe ni kunjirira ndivyo ndorere kindu kiraru haha ni kio ndirathikirira ndaigua kana twetere mwangi technical please. Ati Virginia Wangari mami witu etagwo Kamweyo. Mami wanyu na baba wanyu agwitwo atia? Ucio mami wanyu etagwo Kamweyo hani mam. Mami wanyu baba wanyu agwitwo atia? Tutiari na baba. Aciaritwo ni single mother. Ndaciaritwo ni single mother. Gucia kamero ayo cio gututwara wega. Ndaciaritwo ni single mother. Ni single mother. No wega ona cingo no citu. Ona cingo. Ona mutumia wakwa ni cingo mother no njega. Riu aciaritwo ni Kamweyo. Ndaciaritwo ni Kamweyo. Wi mwana wa kaigana? Ndi mwana wa keri. Wi mwana wa keri. Na ari na twana tuigana? Twariana. Muriana. Turiana. Uguciarirwo ku Virginia Wangari reke ngute Wangari ndiraigua ri very good. Wangari witu uguciarirwo ku? Ndaciarirwo Kino kuri Othaya Shinga. Wi wa Shinga? Shinga. Kino. Kino. He riu rikwenda gutamuko kahora. Kai. Na nwagithio ni mwecimu witu ni araguthikiriria etagwo Wanjiku wa Muhia. Ni ndamugeithia muno. Ni mbunge wa Kibibiri. No igwe ni turathikiririo nginya ni andu top. Nginya ni abu. Ati tiga mbunge. Ona ma deputy president. Ni maratuona. Thank you mwana. Ni Ngai. Ugu ni mbunge. Oi ni Ngai. Kora tuekagwo. Ati wetagwo Virginia Wangari wa Maito Kamweyo. Ugaciarirwo Shinga. Kaka. Kino. Rikwenda mundu wikarite na ku Kino. Tutikwenda kuricokera muno tuikare raini ya Shinga Wangari witu. Wagaciarwo uyu wa keri? Ngaciarwo ndi wa keri. Maitu ndi araruta wira uriku? Maitu arutaga kuria NYS. Ari Kitales. Yes. Ari Kitales. Very good. Wangari witu waciarwo ukuingira cukuru ku ni guthoma? Ndathomeire Kino. Iyo ni natharĩ kana ni primary? Eno ni othe kuma 0 up to class 8. Kino primary. Kino primary. Ni uraingatwo cukuru tondu mathe akiri wira? Mathe ari wira. Mathe ari kwa youth service. Githomo gitiai na problem. Nice. Uguthoma wega? Ndathomirio wega. Wi kairitu karemi kana wi kairitu kega? Aca ndari kairitu kega tondu nie ndendaga gutuika sister wa kanitha. Uguo Catholic ni manjui kuma kanini. Kwari kairitu arumagira getagwo Maria Goreti kari kairitu virgin. Na ni twainaga ona ni ndari kairitu ka Maria Goreti. Wari kairitu ndiko ni ndari cia redi. Wow. Wa kiria yothe diocese yothe. Koguo wenda gutuika sister. Ndenda gucabu Ngai. Reke twandike ha sister tondu ni tuguthio kahora. Wow, I love that. Koguo wi mugatoreki? Ndari mugatoreki. Hau niho turi. Tuthi wi mugatoreki hindi iyo tondu wi kairitu kanini. Ndi kairitu kanini. Wi kihumo-ini kia ugatoreki? Niguo. Warikia class 8? Ni ndarikia class 8 1990. Wow. Warikia class 8? Wega ni ukuhituka?
ndagĩhĩtũkire tondũ we ndagĩthire thekondarĩ We twarĩ kũ? ndagĩhĩtũkire mũkũrũ-inĩ etagwo Ndia-inĩ yarĩ mixed day and boarding Yes. Ĩni. Ndia-inĩ Ndia-inĩ. na mũkũrũ-inĩ Wagĩa ta max cigana ũguo? No uririkane? ndiagĩte o merĩ ma 77 Nĩ wahĩtũkĩte? ndona ndiagĩte o merĩ we arĩ mũndũ mũhĩtũku 270? Ĩni 7 277. yes Wow. ndahĩtũkĩte Ũgĩthiĩ Ndia-inĩ Ndia-inĩ secondary school. yes Nĩ ũgũthoma wega? ndathomire wega kuma form 1 up to form 4 no harĩa mũico nĩ ndahĩngĩcĩkire ngĩkĩona mũthuri tathiĩte kũrora Tũthi kahora. Hau ona nĩho rĩu ũhoro ũcacĩire. koguo ndiarorete Rĩu nĩ ũmenye rĩu rũgano rũrũ rwaku nĩ rũgũteithia andũ aingĩ mũno, especially arĩa mema high school, tondũ ĩno nĩ day school. ewe niĩ ndarĩ mwena wa boarding Warĩ boarding school? nĩ kũrĩ arĩa marĩ day no niĩ ndarĩ boarding Wow. ĩni Wakinyia form 4 kana form 3? ndarĩkia yothe nginya form 4 Nginya form 4. Nĩ ũkũhĩtũka? mbere ya gũthiĩ kũrora kĩgerio rĩ niho ndonire mũndũ koguo kĩgerio ndirorete ndĩreciragia rĩu nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ kũrora Ndũrĩ wagĩra nginya rĩu? ndigĩrĩte Nĩguo gũtwĩrĩte ũthomete mami? thomete nginya hau ona tũgũthiĩ kũrora ndarĩkirie Wow. yeah Ũgĩkĩhe max tũtiũĩ. max cia form 4 icio tutikwamba kwarĩrĩria Tũtikwamba kwarĩrĩria, nĩ tũthi kahora, tũgũthiĩ o kahora. Rĩu wakĩrĩkia kũrĩa Ndia-inĩ secondary na kũu nĩ ũgũthoma wega. kũu ndathomaga wega kwanza nĩ niĩ ndarĩ head girl Wow. ndarĩ mũhĩtũki Ngai. ta CRE na andũ metagwo Ngirigaca na history gũtirĩ mũndũ ũngĩanjindire Ngirigaca history CRE yes warĩ sawa sawa. ndahĩtũkaga wega mũno Na mathĩna macio ma kũingatwo bithi aca. gũtirĩ Nĩ wega kwaragia mbere ya Ngai. Rĩu rĩ wakĩrĩkia form 4 ndarĩkia ũtanagĩra kĩgeranio gũgũthiĩ atĩa? itanagĩra kĩgeranio rĩ mũraikara na mami wanyu kana na cũcũ wanyu? ndendirwo nĩ my grandmother tondũ mami e wĩra gũkũ Nairobi? gũkũ Nairobi na torĩa gwĩthia andũ a thirikari nĩ maikaga magĩcenjagio koguo ngĩrĩkia form 4 mam arĩ girigiri koguo ndarĩkia form 4 rĩ kamũira kĩgerio kiume mam nĩ akĩnjĩtire ngĩgĩthiĩ girigiri ngĩgĩthiĩ kũhurũka kũu rĩu twetereire kĩgeranio rĩ nĩ ndakũcaga twana tuition twetereire kĩgeranio ngĩgĩthiaga kanitha ĩrĩa ndagĩthiaga kũu ndakĩrĩ o mũgatoreki no nĩ ndagĩkorire mam nĩ ahonoka na nĩ akĩoha gĩtambaya nĩ atuĩka mũkũrino no by form 2 nĩ ndakoretwo ndahonoka ndauma ũgathiĩ CU ngathiĩ CU rĩu nake ũgĩkora mamu wanyu nake nĩ atuĩkire mũkũrino nĩ atuĩka mũkũrino so mam nĩ akĩka atĩa nĩ akĩ introduce kwa ũkũrino rĩu rĩrĩa ndakĩonirio kwa ũkũrino rĩ nĩ twagĩthiĩ twakĩgarũrũka haya onawe ona nĩ ndagarũrũka ndagĩtuĩka o mũkũrino akĩoha kĩremba rĩu ngũkĩoha kĩremba rĩ nĩguo kũu tũtigũgĩcemania na njamba ingĩ kũu mũgĩthiĩ keca no mũthenya ũrĩa ndathire by the way mũthenya wakwa wa mbere wa gũkorwo nĩ kwaharĩrio keca ya mbere biũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndathiĩ rĩ na nĩ woho gĩtambaya na ndiohe kũu ti gwa kuohwo nĩ ũgũcoka wĩyohe no rĩu niĩ ndakĩna itambaya iria andũ meikagĩria rĩu ndakinya kũ ndarĩka tũgathaka mũno tuitũ tũrawĩiguaga tũthaka rĩu ndarĩ mũirĩtu mũthaka mũno koguo ndakinya kũrĩa rĩ nĩ kũrĩ njamba ya nĩ sport rĩ head on o mũthenya ũcio mũthoni witũ nĩ hĩndĩ ĩyo ũyũ wa gũ-sport nĩ mũkũrino kanitha ĩrĩa ndathomaga yetagwo Body of Christ no arũme matieohaga itambaya matiohaga kĩremba no atumia na nguo ndaihu koguo rĩu ithuĩ nĩ twathiĩ for the first sight hena mũndũ wanyonire na twarĩkia gwĩka atĩ na twarĩkia keca rĩ nĩ anyonire kando na akĩnjũria gwitũ nĩkũ by the way akĩigua ndĩ wa Nyĩrĩ nake nĩ wa Nyĩrĩ hau nĩ hega nona
Riu mamu rire iguire ngikimwira he mundu wa Nyeri wa kingeithia I'm very innocent ngicira maundu macio nigo ndarikia thuku koguo ri ni ngwire ni ndi muini koguo ona hindi o itambiriria kuina ndari kamugambo kega muno ni uraina kuria kanitha ini uira wakwa ndutire nake na rwimbo ndarigithia rumwe koguo naiguire mugambo uriku uria na kairitu gaka ni kana kanini na kairitu gaka ni kana kanini karikia cukuru gathaka kaitu gathaka muno riu hindi yo twi haha ri agikinjira nionire ndi muini na kwao ni Nyeri riu tathiite he mamu na kwao ni Nyeri na naiguire ni nyinaga wega akinjira ndi muringithirie kamwe ukihora korazi ukimenya we nawe nduri mundu anginu kirigithia ngima njamba ikiigua na gicoka githima ikiigua kaitu gakona ti kamundu kamenyete maundu maingi tikaitu kamenyete maundu maingi koguo ikinjira kwao niko ngiigua nikuo ndathomeire kou mukurwe-ini gitwikimenya noguo ngikimwira ona mamu eguku tugeithie nigetha ndimwira no igwa twi bururi wa Uganda twigirigire ana wacamania mundu wakwa murata ngikimwira nake ri oh my god ni mundu wakwa ni uracunjika ngikimwira atiriri oyo ri ni wa gwitu mucii wanja kuria ndathomagira tugikigeithania mamu nake ri ari welcoming aikimwira atiriri atumia ria tana tuikaraga haha youth service tuthie mucii to twakiuma kesi akirugirwo gacai ithu tugigikinya tugithie maikeria na mamu agikimenya na kou akimenyana akiuga atiriri akiigua riu kaitu gaka nende karikirie cukuru karathomithia twana tuition guku akiuga atiriri aikaraga Thika akiuga Thika kwina kambuni nyingi muno kambuni nyingi fiu na riu muiritu to ni arikia thukuru no thie nake no tumucaririe wira no ndimucaririe wira kuria rathi akarutage wira mamu nake gukiigua he mundu ngimucariria wira ri to ni ndethite mamu ni uria ingienda ri ingienda gwatuika officer wa Ngirigaca to ndendete Ngirigaca riu nutiganire na sister wahonoka kana wahonoka ni utiganire na sister no we wendete hindi cio ugatuika sister ni ndendete Ngai no riu no igwa ni ndarikia na ni wahonoka wauma Catholic no haria muthoni ri to ndona ni wenda kunjuria ciuria ingi itaritie ri ke ngutaririe ndahonoka ni hindi ndaimenyire ni ndahonoka na ndari cukuru ni ndirikanaga ni ndathire na hau nja ya Domu utuku andu othe makomete haya then ndauma hau ri ni I love God ni nyendete Ngai na ni ndendete Ngai so ngira Ngai atiriri ni ndatuika riu ni nguhonoka ni ndahonoka no ni njui riu ri ni ngutwika mutumia na ni ngaika but nataka tuelewane kitu moja ngimato ni ngwendete ri ingiendoka he muthuri mutungati ndonaga atumia ama pastors a bishop ore maikaraga we no oho ngimwira atiriri no he kindu kimwe kingi ndakaria muno ungihe muthu ni nyonete kwina pastor ciiko na bishop ciiko but ni makona na mubango wa uri cukuru ndi thukuru na ni muthenya ucio ngimwira ingikahenda uhe muthuri ugwitigirite we tondu agwitigira ndangika tondu angigeka uguo ni ngaigua ru nona na ngimwira riu ningi ri ni ndonaga andu mari nyumba njega cia mahiga tondu kuria twari ri ni kwari kwa ndoro ngimana no nyende ukahe nyumba ya mahiga no gatuhe ngari no kahe ciana and it happened togothi riu ni atuika hau no wahonoka na watigana na sister we Catholic wenda gutuika mu sister riu wahonoka riu horo cio ni wathira riu we ni watuika ni gwetherwo wira ndatuka ni gwetherwo wira na magikibangana reke thie njethe wira njuke njuge ni ndona muthoni ni athire na agigietha wira wake wake ti uria wakiria agigietha wira wake na agicoka within maybe 2 weeks
agicoka akira mam nĩ ndona wĩra nĩ ndona wĩra koguo nĩ ngũkua mũirĩtu no gwĩtuĩka mũirĩtu ũyũ athio nake rĩ yes mamu agĩkorwo concerned agũikara kũ egũthiĩ gũikara kũ akĩrwo rĩu rĩ egũthiĩ gũikara kwa bishop witũ hau nĩ hega nona rĩu hau nĩ hega egũthiĩ gũikara kwa bishop witũ na nona maitũ nake nĩ wagĩtambaya no gwĩtĩkĩra no gwĩtĩkĩra ĩni mamu niĩ ngĩgĩtwarwo kwa bishop yes rĩu no kathĩka nĩ ndoka thĩka ndoka na indo ciakwa rĩu twakinya kũrĩa rĩ gũgĩtuĩka rĩu ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ ona maũndũ marĩa tũrabangaga rĩ tũtirabangaga ũhoro wa wĩra tũrabangaga tuoka nĩ tũkũbanga tondũ tũkona igongona na ngĩkĩiguithio rĩu nĩ andũ arĩa makĩrĩ close nake bishop na ũrĩa ũngĩ nĩ ngũhikĩra njamba ĩrĩkũ nĩ ngũhika na wendo kĩrĩ o kairĩtu kanini thakame tohiũ thakame tohiũ rĩu kĩũndũ kĩu gĩtiagĩkũingĩra gĩtiagĩũka kĩa importwo nawe gĩa kũingĩra na wĩka naive mũthoni gĩkĩnyingĩra kĩanyingĩra rĩ niĩ na niĩ rĩ no kĩũndũ kĩega no tũgĩũka nĩgetha tũthiĩ wĩra rĩ twahĩtũkĩire kwa mwanake haya nĩgũtwarwo mũciĩ twahĩtũkĩire kwa mwanake na twahĩtũkĩra kwa mwanake rĩ na agĩthiĩ akĩra mamu wao atĩrĩrĩ nĩ mũrata wakwa tuoka na mũrata no ndĩkamũkũrinũ no mamu ngĩona ũrĩa ũngĩona mũndũ nĩ agĩa na nganja tondũ nĩ wa PCA no ũyũ nake mũkũrinũ nĩte gĩtambaya ngĩona mamu ndaririe maũndũ maingĩ no ũrĩa ndorire ngĩona haha ndinona tarĩ atĩa no tũrathiĩ tũkĩaragia na mũndũ wakwa no mũndũ ũkayana nginya ngari ndarĩ mwe matatũ-inĩ ndarĩ kĩndũ thoni ndarĩ kanyamũ ũkĩona ndinaiũkio kĩrĩ nĩ ũgũkĩona ritho no kĩrĩ o kanini nĩ ũgũkĩona matikũnyendete mũno ndũkĩaga gũkorwo ũkĩmenya tũmaũndũ arutangĩtwo nĩ cũcũ tũmaũndũ tũingĩ rĩu tũgĩcoka tũgĩthiĩ ithuĩ twagĩkinyire mũtungati na ngĩgĩtarĩrio na ngĩkĩheo ũhoro no mother in law rĩ makĩigua maiyure maũndũ macio nowe ndokire rĩu gũgĩtuĩka nĩ gwahiũhirio gũgĩtuĩka nĩguo gũkorwo na igongona rĩ na ihenya no gũtanahiũhia igongona rĩ tondũ nĩ gũtukire igongona rĩrabangwo wĩkũ ngĩrĩ kwa mũtungati ũraikara kwa mũtungatĩri niĩ ndiragĩikara kwa mũtungatĩri ndirĩ wĩra ndĩraruta niĩ ndĩ o kũndũ kũrĩkũ ndĩ o kũndũ gũkũ ũguo no njamba no ĩroka ĩgoka ĩkauga ndũkarĩrio nĩ mũndũ tondũ kũrĩ andũ mambĩtie kũrehaga iria gũkagĩa na nĩũĩ kwarĩ na njamba nyingĩ akanjĩra ndũkanaume gũkũ na mũndũ no rĩu ndĩkũu no kanĩ arararĩrĩra ndararara gũkũ kwa mũtungati no kanĩ tũrathiĩ hau tũkarangia rĩu ngĩambĩrĩria kũigua ũrĩa araria rĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩa mũthoni ũngĩigua ũkaigua wega ndona ona nĩ ndĩracũgana gĩtĩ ũrĩa ũreka ũguo ũkaigua kaũndũ ũkaigua twaigua kaũndũ na niĩ ona kĩndũ kĩrĩa ndagũrĩirwo karaba kamwe ka ngoma no na iria ciĩtagwo cia ngoma twetagwo tũkoma cia buraki ndagũrĩirwo kaũndũ gaka nĩyo tũranjia nako kaũndũ gaka gagũtindĩka nginya kũ kaũndũ gaka wĩna hau thutha ũkĩgũrĩrwo raba she's a good inspirational speaker tani kahora biũ tenzi ũromĩgũrĩra raba kũrage erute programu ya ũrĩa ũgacurio tenzi ndĩendaga wanoci rĩrĩ wa Ngarĩ witũ onawe nĩ tũgũkũhe cai nĩguo tũgũtigĩrĩire wĩ kwa mũtungatĩri mothe nĩ maitũ irikwĩrire haha ndũgakorwo na ihenya ũthiĩ kahora tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega atĩrĩrĩ njorua itũ ya kothi Virginia Wangari Kamũyũ nĩguo nĩ ũkinyire Thĩka wĩra ũrĩa gwethagĩrwo gũtirĩ tũtigire wagũrĩrwo raba tũtigire ndagũrĩrwo raba na tũgĩgĩthiĩ hau tũgĩkĩnyua cai na tũmandathi au nĩ mũgũthi kambĩ twathire kambĩ tũgĩkĩnyua cai na tũmandathi hau o ta kawaida ũrĩa gũthiaga na rĩu ngĩanjia kuona mũndũ nĩ mwega mũndũ ũrahota kũgũra mandathi rĩ ti mũndũ mũru nona rĩu koguo nĩ twagĩkinya hau na rĩu nĩ gwagĩtuĩka nĩ gũkũgĩa na igongona rĩrĩa gĩtuĩka prepared very fast
na otoria gugithiaga aria marahia hia ri ndwe matengeragio kwi mutungati andu akanitha magagitwo magituika ira tugithie na tugituria maru na tugikiohanio but my mother my biological mother niwe wokite kamuyu niwe wokire no aciaria muthuri matiokire haya matiokire okay na riu igongona ritiagitiri tondu igongona rĩakĩrĩ ritũ na mũndũ wako niguo na tũgĩgĩka atĩa tũgĩkĩwania tũgĩkĩingĩra nyũmba that was 1995 okay yes koguo ngĩkĩhika hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩingĩra nyũmba that is about 30 years ago yes this year na riu ri ndakĩingĩra nyũmba ri no igua nĩ ndagĩkoretwo mũndũ ũrenda gũtuĩka sister koguo ndĩ na maũndũ maingĩ koguo the first time twakoma muthenya wa mbere 1996 ndagire kana ka mbere ndakorire ari mwaki by then muthuri hindi araruta wira uriku hindi ari mundu wa miako no ni ari muthomu ni uri andu mathoma mundu na tumaratathi twake no ndukinyite hinda ria kugia na wira mwega so it was a struggle koguo rira ndakiingera nyumba akirioga single room it was a single room ni kuo ndakiri na tugikiambiriria maisha na muthuri wako ndio muthuri turamwita atia ndio turamwita Samuel Kamotho Ndiritu Samuel Kamotho Ndiritu mukianjiriria maisha tukiambiriria maisha okay that was 1995 yes koguo twambiriria maisha 1996 ukigia kana ni ndagire mwana wako wa mbere na hindi yo uraruta wira uriku kana no guikara muci asa riu hindi yo ni ndikirio muci ona ndiri undu ndiramenya tondu no igwa my mother was ari single mother mami na nona riu na ndikarite na muthuri so ndambaga kuona one thing dona tababa ndikarite na nakeni of course in fact ona no gwira maundu mangi mamakirie muno mamakirie muno no ni ndikarite na ni ndionanite na muthuri which is kawaida tondu riu wina miaka ukimuruta ku koguo yari nomo koguo mundu uyu ri niwe tunanie nake hindi yake ya mbere na hindi yo nirio ndathire ngikigia nda immediately koguo ni wonire maundu maingi ndonire maundu mari mageni mega ni uratheka wega ni turamanyita ndwe tukire andu agima hatire mwana urathikiriri kameme no gikena na ngigikena nona riu koguo ni ngigia na mwana wakwa wa mbere 96 but it was a struggle tondu mundu ndari wira na mundu ni arathia akaga wira koguo kana gakwa ge kanini ri kau getagwo Ndiritu ri ge kanini ri ni undu wa kuona ngwĩcia ndari o mugi hakiri ni ndetagirwo na rimwe auma athie wira ri wa mujengo ira ndonire rimwe ni turahuta na njeirwo thie ngombe mugate nuthu haria agoka akaria ndui we no urathie wira koguo we no okuria ni ndigukorwo ngikiria koguo ni ndambiriirie kwiyaga na atumia mutumia wari murata wako wa kanitha wetagwo wa Giciri akihe ciringi 50 ngithie kigura tunyanya koguo muthuri athie ni ndatengatengeraga ngendenderia andu tunyanya no wajia wira au ni hega no ndiracoka tene to mundu ndirenda nyume nyumba no ndireka ugo tondu ndina kana akwa ni kahiaga muno tondu ndire matha ma gwacenjia ndu wa gutengania na githa tugigithio uguo 97 ngikigeo kangi nawe nyumba iria ngikigea kangi no wega mwaka wa 2000 ngigea kangi ni wefadire riu ni unyitire kihiko pio ni nyitire raini ni unyitire raini ni nyitire raini ni nyitire raini riu no go wakihoyete nyitire raini uge muthuri ugukohetwo na family haya koguo ni ndagia mwana wa ngirigire ni ndagia nongi wa gatatu ngirigire na imwe ngigio ngi ta makawa ni watumia re gacaguo igaga tuihurie thi wane tugukuonie gacagua na tondu aracaka arakiuga tutige twana kugia twana twiri gaka ni gakana that's nice mwaka wa ngirigire mwaka wa ngirigire mwaka wa ngirigire na ithatu ngigia ngai ni kuhota utarahota gubanga ucio kana no urenda riu ri kanithari ni twakorwo twerwo atiriri tutinginyua dawa cia family planning cia homa ni tunyuaga no cia family planning ni tutinginyua na tondu muthuri wakwa riu ni muthikabu ri ni atuikire muthikabu no ari bishop ri
aca nä he handå tå rarå tondå twä kana-inä auma foamani auma mä ako-inä rä u twä mä ako-inä wä nä atuä ka mä ako-inä ona tuä kä te foamani bandå ambä te gå korwo arä o må ndå må bundi wa kawaida nä getha as we go nä guo acokire gå tuä ka maratathi make magä kä tå ka agä gä tuä ka engineer rä u wa mä ako no rä u haha mä here-inä ya ciana ciana ciakwa ici ciothe nene rä twakorwo twä na thä na å rä a å tetagwo thä na the first how many kids rä u twä wa gatano mwana wa twakinya mwana wa gatano that is 2 or 3 204 ngä gä o ngä kai wa gatandatå 207 rä hau nä ho ahotire kå gå ra kä wanja ngai nä hega 207 kuma thä-inä-inä å cio nä getha 208 mwana wakwa wa kä rä a rä twauma 207 rä nä ndagä ire 2010 twambe tå rå gamä re 2010 rä u twä wa må gwanja rä mwana wa 2010 rä å cio nä twaka rä u nä atuä kire nä agä ire na mbeca thank you na nä twaka koguo rä u nä twauma buroti karana ciana icio ciakwa buroti nä twauma ngai nyamå rathimire nä tå rathimire na acoka ingä ra kanitha na coka akorwo kanitha rä ngithä ndakä rä bishop rä u nä arathiä agä promotagwo o å rä a må ragä a twana tiguo rä u githä tå tiagä kinya mwana wakwa wa kanana må bishop må bishop 2010 wanjä ra å rarega gå banga å ciari nä kä na nä guo tå rehaga gynecologist haha Dr. Maina tondå rä u rä niä ngå cia ndanyitä te å ndå he ndå ngoragwo ndä naguo thä inä wakwa nä å ndå wa gwä tigä ra ngai å gacoka å gakinya harä a å kaigua nä werwo nä kå raga kä igua guoya kå ringana na å rä a rä u må kä ragwo no ngä kinya mwana wa gatano rä rä a ndonire nä thire biå rä nä ndakorirwo ndä na ihoya mbere-inä ya ngai ngä thiä ngä ra ngai atä rä rä tondå niä ndikå hota gå kä nyua ndawa icio cierwo rä hinga na kwenda gwaku no ngä korwo na kä roto ngä ona atä å rä heagwo ciana na ndå gakå kä roto-inä ngä ona tarä conversation ya må ndå tå raria nake ngä må ria kä menyithia kä å ndå å cio nä å rä kå akä njä ra nä ndaiguaga andå makiuga ndamaera å horo wa ciana rä makona niä ndikå rä te rä u nwana ndamera å horo wa ciana makona ndirä må kå rå rä u koguo rä niä ngä kä ona rä u mwana nä ngå gä thiä ona mbere na gå ciara ningä mwana å yå wakwa wa må gwanja rä twä wa kanana 2010 njoke harä mwana wa må gwanja he kaå ndå ndakinya mwana wa må gwanja rä nä ndathiä thibitarä rä hau nä ho ndambä te kå igua operation ya mbere ngä rwo mwana wakwa nä akä gamä te nda no hä ndä ä rä a ndathire onakorwo ndiathä njirwo rä mwana nä ndacokire ngä heo wega rä no ndakorirwo ningä ndä ona ihoya rä ngä ngä ra ngai atä nä ngå thiä kwä mamu na ndathiä kwä mamu rä ciugo iria mamu akanjä ra rä nä cio ngetä kä a nä we ngai wathi tondå nä thibitarä nä nderirwo atä ndige kå heo ciana må no hä ndä ä ndä mwana wakwa wa må gwanja tondå rathi å nyitithanä tie må no ngä rwo atä rä rä nyå ngå nä kå hå tha na thakame na nä ndahinyä rä kä te må no no tondå ndirenda å guo ndathiä mwana arä na mweri rä nä nderire må thuri nä ngwenda gå thiä gå cerera mamu no niä thä inä wakwa nä ndarä na å ndå å cio ndakinya kwä mamu twarä na twanyu mami nä anjå ria nä kä gä atå ma thiä nyumie mwana tene ngä mwä ra aca ngå kä te o gå cera no twakinya gå koma rä ngä ra mamu atä rä rä mamu rä u ngwenda hau njä ra ndagä tarä aranjä rire atä rä rä atä nyå ngå yakwa ndathiä na mbere na kå heo mwana nä kå hå tha må no na ndä hota gå kua mwana å rä u hä ndä ä yo njohetie kiugo kä rä a mami ekå njä ngä å ria mamu rä u å kwenda atä to makå njä ra eitha mahinge nä å ndå wa nyå ngå agä kwä ra atä a mami anjä rire atä rä rä ngai rä nä we å yå horo wa nyå ngå yaku na nä we wakå mbire agä cokia raini ya bibilia akä cokia raini ya bibilia niä ngä å korwo ngä kiuga niä ta wa ngarä rä å rore nakå reke thiä na mbere koguo rä u nä ndagä mwana wakwa nä ndakä gä a mwana wakwa wa kanana 2010 ndä roria atä rä rä baba witå nä arenda må thikabu nä arenda ciana kana å guo nä guo kwanyu kå hiana nä guo ndarä anjä ra å horo wa kå hinga ndarä anjä ra å horo wa kå hinga ona tiga nä å ndå wa maå ndå mangä ngwaria rä he må ndå wokä te akamå ria atä rä rä akä må ria nä aciarire må no å rä å cio nä guo wothe irua thuri amwe nä aciarire må no atumia nä ithuä tå ciaraga amå rire atä rä rä ndoka gwaku ngakå hoya må tu aca
aca nĩ arahota gũcihe irio nĩ ahota gũcihe irio igue koguo nĩ ngĩgĩthio na mbere wa Ngarĩ nĩguo ndakĩgĩire mwana wakwa wa kanana 2010 yes 2011 bado ngĩgĩa na ũngĩ nawe kaini oro nawe nĩ ũkumirie ũrĩ thũkũma rĩ ũraruta wĩra ũrĩkũ throughout kana rĩu nĩ kũrera rĩu nĩ ndĩ nyũmba ndirĩ kawĩra ingĩruta oh you're a housewife nĩ kũrera ciana ici tondũ wĩna andũ a wĩra na ndirĩ na andũ a wĩra okay nĩ kũnoga tondũ ciana ici ũracenjia ciana ta ithatũ hamwe tondũ ciana ici nĩ nini koguo na ũrĩa mũnene gũtirĩ ũrĩkũ ABCD na ndatũrĩgarĩgagia thukuru tene nĩgetha tũmwe twehehere twere mũciĩ na mũthuri arĩ o haha nona na kanitha nĩ ũrathiĩ na kanitha ndĩrathiĩ mũtumia wa bishop tarĩ ngari rĩ kũrĩ ndathiĩ ngarũgama stage ũkona andũ othe rĩ marorete tũmenge marorete harĩa na ndarama rĩngĩ kuĩte nĩ ũyũ na ndarama mũtumia ena nda ena mwana ũngĩ anyitĩte ena ũngĩ na ndarama eno na ndarama mũtumia wa mũthikabu okay nona rĩu ona kũhana ũguo rĩ nake mũthuri wakwa ti ũrĩa arĩ athuri arĩega mũndũ ũngĩkũnyitithia mwana kwĩ mũthuri ona no kĩheo ciana icio ũgĩkĩrugaga kũnyitithia mwana nĩ rũnja tikiengei nĩ akuaga twana twake nĩ ndĩmuonaga kana no kĩruga baba ndigwĩciria no akũnyitithia mwana kĩrugaga kĩnyita rĩu koguo niĩ nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa Karĩng'a harĩa TV-inĩ rĩu niĩ ona nĩ njũĩ kũruga ngima na mwana ndĩmũkometia haha na ndoguo ndĩgakometia haha nĩgetha hote kũruga ũguo nĩ ndahotaga kũruga o magũrũ maya makwa nĩ hĩndĩ mararohorera kũinaina tondũ nĩ ũrona kainaini ũguo gatikarĩre ũkĩrugaga harĩa Mbebe TV-inĩ ũcoke mũtwarĩre mwana ũyũ na kũu ũgacenjie umene mwana ũyũ na kũu nja nĩ Gĩkũyũ gitũ twendaga kũmahumbĩria tũkamahũra tũkĩmacokagia na gũkũ thĩinĩ twana no twa Ngarĩ twana no twa Ngarĩ ngakiuga no sawa koguo nĩ ndaikana twana twakwa nĩ wongithagia ciana ici tondũ tũtuĩkaga atĩ twaciongithie ndũkuhanda ndaciongithagia nyondo ciana mĩkwa itirĩ kĩndũ icio nditũngĩbanga ũciari kũnyitithania ciana itirĩ kĩndũ tondũ rĩu nona ũyũ akĩrĩkia kuonga ũyũ ũngĩ nake nĩ kuonga na by then waciarire ta acũcũ itũ Gladys Muthoni na rĩu hĩndĩ ĩyo na tita rĩu kwĩna ndaipa hena ndonda igĩte harĩa getagwo gatoka mai ũguo twagetaga na ciana tondũ rĩu acenjia mwana gĩta Ngarĩ ndinangiria macuka mothe kuna ma-t-shirt ũroha ũgaikio harĩa mũthikabu ndaragũra na wakiuga rĩu nĩ mũkire wega mũthikabu hau mũthikabu ekuo na ciana no igwa ndangĩkũnyitithia ona kũrĩ hĩndĩ twathire kũhoya na mũtumia ũcio arohurũka ũhoro ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu mũndũ ũyũ rĩ eho ciana nĩ aciarire no rĩu lovely ndũ nĩ nyonaga rĩu nĩ nyumagarĩte ngona hĩndĩ ĩyo ndiũĩ no nĩ nyumagarĩte ngona athuri menyitagĩra twana mũthuri ũkona nĩ anyita kana akuaga gake agĩthiĩ kũhotha no ciana thiĩ nacio kĩrĩa outing ona nyũmba ona ya nene githĩ twakĩmete magĩikare hau ũguo no we aikarĩte arĩ o wiki no rĩrĩ niĩ nĩ ndakĩendete mũthuri ũcio na niĩ ndendete ciana ciakwa very good koguo rĩ macio matiramakia no nĩ hakinya andũ ngĩona atĩrĩrĩ ona akorwo rĩ ti mwana agĩthiĩ nĩ kwĩ mũndũ thiaga mwana athiĩ hau akamwĩka nĩ ajoka kũrĩ nyũkwa nginya kanitha akamũkunya nginya kanitha-inĩ ona ĩra mũtumia ũcio rĩu haha rĩ ndĩrona hagĩthiĩ wega tondũ ta nyawĩra wakwa na ndĩritũ wakwa rĩ rĩu aciana nerĩ mũndũ ndĩrona ngĩndwarĩra ciana ici wega nĩ acihũra mũno na ndanyitĩra nginya in fact tũgĩthiĩ kwani twĩra andũ a mahoya tũgĩthiĩ kũhoya ũndũ ũcio tuone kana ũndũ ũcio nĩ ũgũthira nona rĩu koguo nĩ ngĩthiĩ na rũganda rwakwa rwa gũthiĩ na mbere na kũheo ciana na mĩnoga yakwa ya mwĩrĩ na atĩa ndĩ o wiki njuge ta wĩ wiki ngĩkĩheo mwana wakwa wa kanana twauga 2010 2011 ngĩgĩa mwana wa kenda ndagĩa mwana wakwa wa kenda rĩ nĩ ndarĩ na mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno mũtumia ũcio etagwo Tabitha Nyambura mũirĩtu wakwa hakuhĩ ta mũrata wakwa wĩtagwo Jackie
na murata ucio ri ona agika hiki wake ri arehirwo gwakwa tondu gwakwa kwari kwa mutungati nigetha ngimuhe mawaida mauria gwithie guikana na muthuri wake koguo ndaheo riu ni uhoro cio twakwa tutwarikia na twarengithia nginya keki ri koguo ria ndahirwo mwana wakwa wa 11 wa kenda ri niokire kuhiuhiria na gikihiuhiria o kahinda ka mweri no akihiuhiria kahinda kau ka mweri nigetha ucoke uge wa 10 nigetha njoke nge wa 10 akihiuhiria ri ne ndirikanaga ndauma thibitari kuheo mwana ucio ri onake mwana ucio ni ndiciana ciakwa ithano ndina history ya uko itaikarite wega nda no Ngai akandeithia ngaheo ati mwana digital. Wow, I love that. Riu koguo ri ahiuhiria mwana wakwa 10 wa kiria wa kenda nindokire kihwaini kimwe ni ndarikia kuria ri ni ndarirwo ni ndakaundu ndangiahotire kurugama ngeigua ruo rwakirite ruria ndaiguite guciara na magina ngigitwarwo thibitari na ndarigitwarwo thibitari ri na ngigikoma no haha ndihanda kinyio tondu ndaikaririe huiru ciaini ni wakana kagambire ri muthuri ucio ni ngeragia gucokia meciria ngarora uria muthuri ucio behavior twi hau tondu nire athiuruka atora mundu akora mathugumo maramukura na haria na ni ndihande oi muida riu ni ngoragwo ngiciria ni undu wa maundu maria macokire ku happen ri no ko ndarite kindu kiuru akiona ta ndego ndigagikue kuna kone ngereire ajiro rei oni ne ndakomire thibitari aya pole ngikoma na ni undu wa uria ndonaga kuria ni ndabanganire na ndagitari ngemera ndaigua wega ngemera ni jabe jikale kuta wiki ngingima ni uri onogirio nginye ni ciana na nohoro wa muci ni haria hena kanegene ka muthe oneka wajiri negene na ndio koure huragirwo thimu ate ni ndiroragia juici ate no wanyua juici yakwa no wanyua itoe mutumia oyo wari guko ndo mutumia oyo wari guko no wacokire gwakwa riu koguo ndiamenyaga kana kwena maundu marathie koguo na ringi ngithenio kuria ria ndathenio kuria ndui noe wacokire gucoka abotige tuthi kahora riu ni urahiuhana tuguthiete kahora tugirire ciana 10 wathi thibitari haha wakunywo ni ndari best friend ni oraikaria baba na nio mekundehete no uga ikare tondu riu ni njaki ningi mutigagira nginya indirani wakwa ni matinda nake asa tukio riu ni murata ni best riu nduo koguo hatire na uru ndakirorage ciana ni akono akirwara ri twakirorage ciana koguo hatire na uru atire na ke uhoro wake wa guka no riu ndi guku thibitari ndanjia kuria maundu ma juici kou niguo muthi anjia kunegeneria nginya ethimu-ini ngeigua ta handu hena kapuresha kabresa kaure ngiona ona na nyombi njikare haha nyambe njigwe wega na ndacoka muthenya ucio ndacoka ri ngiona twetwo parade na ciana gwatuika ati ni ndirafundithia ciana icio ciake ciana ciakwa kuruma mutumia uyu ngimoria ndamufundithia ri murata na arokire kuhiuhiria ati ndaugire ati ni kanda ya moko yetirwo ritwa riu kanda ya moko nona botigane na icio ni tuoka ni ndaciara mwana wakwa wa kaigana wa 11 tondu wi wa 10 ndaga 10 uthire mawanga ri Ngai no nduthiete muno cucu itwari na ciana 16 ina waroja koguo wi sawa nona ndi sawa ndacoka riu ndage oyu wa 10 ndamugeire 2013 ni 29 riu ni tuteire tuthi acha tukiuma wa kiria wa kenda tuingira wa 10 tuingira wa 10 wa 10 ni kire wa 10 ni kiria wena ni 20 2010 ni wa kenda no riu general teke tutige ona miaka ri ni ciana riu ukuhingira wa kaigana the 12 of 2016 twega kai tamakani kurathimo that's good no ka 2011 muthonire kena story 2011 ile 2015 2015 mwana wako you're a mother of 12 kids wow and you look very beautiful, your face is very beautiful. Thank you. Wow. Gaka 2015 ile dede yako ri
muthee nĩ ambĩrĩria maũndũ haha ũguo nĩ ambĩrĩria mwana atigie irio rĩ mũndũ nĩ ambĩrĩria nginya haro ya mwĩrĩ mũndũ nĩ ambĩrĩria inegene na tondũ ndarĩ handũ hangĩ angĩnyitĩra tondũ amwĩtigĩte ta mũtungati. Haya ũtananjia haro ya irio rĩ mũtumia mũrata waku rĩ mũgwĩtĩtwo barĩndi rĩ ũcio rĩu nĩ athire wacoka wahona? Ndingĩhonire nathiĩ nake athiĩ na ikara na ikũrũ. Okay. na mũthuri wake. Okay. Na 2013 my first born akĩrĩkia form 4 arĩkia form 4 rĩ oka rĩ muthee nĩ oka akora ta kũgarũrũkĩte kaũndũ nĩ araigua muthee nĩ akĩnuma na ndamenyete kũigua ngerumo tũmaũndũ ũguo nĩ a confront muthee amũria what is happening muthee akĩona mwanake ũyũ rĩ ona hihi kĩũndũ kĩrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ ingĩka mũndũ ndangĩtĩkĩria nĩ ingatire mwana wakwa 2013 first born nĩ amũhũrire mbara agũka akĩmũitĩria kwarĩ na kanegene taumire nako igũrũ ndirikanaga ngĩikũrũka kĩroko tene by 5 ngĩra my son ngĩmũkora kũrĩa akomaga kĩmwani baba guo nĩ ndiramenya nĩkĩ thikũ ici nĩ ahũrana kũnuma mũno tũkĩarangia hau mũthee akĩhĩtũka ambire kũmwĩra ndũkĩmũhikie okire amwĩrĩte ndũkĩmũhikie akono yaroka gũkũhe ndeto icio akĩmũria baba nĩkĩ makĩarangia ũguo rĩ muthee aikirie mwana nja akĩgĩra gathanwa atĩ aringe mwana ndirikana ndaugire mbu nene mũno ona kũcio wakwa akĩingatwo 2013 yes agĩũka Nairobi koguo rĩu ũcio nĩ amba auma mũciĩ oka Nairobi kwao oka Nairobi rĩ nĩ okire Nairobi na ngĩcaria my sister. Okay. Akiamba akiurira aikara kũu. Okay. Niĩ nĩ ndagĩtigwo na ndaigua rauga atĩ ũgĩikũrũka koguo wĩ nyũmba ina upstairs wĩ nyũmba ya ngoroba twakĩte nyũmba ĩrĩa ndahoire Ngai aheire ya ngoroba na nginya kwarĩ nginya ngari we upstairs nĩ tuoka twaikara wega. Nĩ tuoka twaikara wega Muthoni mbeca nĩ njega na mbeca nĩ cianyaririre cia kũnyaririre tondũ rĩrĩa tũtarĩ na mbeca rĩ gũtiarĩ mathĩna maingĩ no rĩrĩa kwagĩire na mbeca rĩ muthee akĩhingũka maitho akĩanjia kũnjĩra you are not we wakaliba yani you're not my type no wacong'iha ndũĩ nawe nĩ ũkĩcarire biũ na ũcoke ũmenya rĩrĩ ngĩrĩ mũcamba maũndũ maingĩ ndireka atĩa ndũramenya ndirakĩmenya koguo rĩu rĩ githĩ rĩu githĩnie gũgĩkinya 2015 nĩo nyuma ndakana karĩa na he bare ngĩahũrĩte mwana wakwa ũcio wĩtagwo young blood mwana ũrĩa thaa icio ũrũgamĩte nani nĩ ndirikanaga arutire nĩ athũrĩte mwana ũcio wakwa kuma kũmũciara ũrĩa ũngĩigua young blood ona akorwo arĩ mũreri arĩ mũreri ciana iria nderi ndĩmũtuĩte brother yake na mwana ũcio wakwa rĩ he bara ahũrĩrwo nĩ ithe to ithe ndendaga kũmuona akĩmuona he hĩndĩ arutithirie mwana wakwa nguo ciothe nginya ya thĩinĩ nĩ ndirikanaga kabica kau mwana arũrĩra rungu wa dining akorĩra kũ mwana ũcio ahũrĩtwo bara nene mũno nĩ kũrĩra mũthuri ũyũ ndarenda inegene na mwana ũcio wakwa no ahĩtũkĩire marua mangĩ maingĩ Muthoni mwana ũcio wakwa ruithirio maita merĩ Muthoni ndĩna ruo rũnene rwa ciana icio ndĩna history ya ciana ciakwa ciahĩtũkĩirio ruo rũnene nĩ mũthuri ũyũ ithe nĩ mũthuri ũyũ ithe na no igua nĩ ciana nyingĩ ciana 12 tiga kũmaka ona ciana ciakwa ingĩ ona korwo ndirĩ ndĩrakinya nginya ona ndatunyirwo ciana njuge ona ingĩ ndacirutire magoti-inĩ ndacirutire tũthi kahora tiga kũmaka tũthi kahora tiga kũmaka kunda tũmaĩ mami rĩu atumia monetio ngangambute marokĩra magacithĩnja na magethĩnja rĩu ũmarĩrie tiga kũmaka tũkĩrĩ haha ndingĩmaka Muthoni nĩ nginyire moko-inĩ mega ndiũĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgakinya haha tiga kũmaka atumia rĩ rĩu ndũ makĩwĩ muoyo atumia marathĩnja twana makeikia rũĩ magatũthĩnja ũkaigua gwa thikũ ciana 4 na mũtumia yoraga na oraga mũrũme na oraga nyina na cina nyũmba thikahora horera God forbid rĩu rĩ ndĩna nda kana gaka gakwa rĩ muthee nĩ ambĩrĩria
nĩ ndarũgamio kanitha aruithia mwana o maita merĩ nĩkĩ nĩanjĩ kũmistreat ciana nja kũmistreat ciana amũruithi maita merĩ nĩkĩ mũthuri ũyũ rĩ ciana ici rĩ kai reke nyamenjerie ũhoro wa Angel gaka ka 11 gaka karakora mbambĩka kũnjĩra kau kana kau rĩ ndayake rĩ nĩambĩrĩria kũrehe maũndũ ma kĩrĩa nĩambĩrĩria kũrehe maũndũ ma prophecy nĩanjia kũrota nĩ kwanjia kũrotwo no nĩanjia kũrathĩrwo niĩ nĩ ndarũgamio kanitha Ngai nĩamba nĩ andega nĩ ndarũgamio kanitha Mũthoni gũtiĩ gũthiĩ kanitha no ndĩ kũu atwarũgamio na mami witũ Mũthoni koguo nani ndarathĩrwo ndigetĩkie mũno nĩtũrathagĩrwo tigana maũndũ ma ũrathi tatigana namo nĩ kũrĩ arathia mano rĩu rĩ werwo atĩa ũtiga gũthiĩ kanitha niĩ ndarũgamio na ndikakuhĩrĩria handũ harĩa atheru kanitha nĩ acokire gĩcoka gwakwa mũciĩ koguo niĩ rĩ hĩndĩ ya kanitha rĩ niĩ nĩ ndĩretwo ndĩmarugĩra kũu nja niĩ ngakorwo kitchen kũmarugĩra nĩ ngũmarugĩra wĩ mũtheru tha icio ndĩkũmarugĩra no ndingĩthiĩ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo ndĩragirio kũruta mawĩra Mũthoni guokire ũrathi gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ ndetwo haha ndakora mũtumia ũyũ gũcoka gwakwa ũyũ mũhiũhĩria Ngai mũhiũhĩria Jackie nĩ okire nĩ wakwa mũrata wakwa mũhiũhĩrie nĩ Jackie memenyerere Jackie mũrore wega no ti othe o Jackie nĩ ngũmũikĩra itho rĩa ndurume ahota kũhetũka na karaitũ hatha ici akorwo nĩ ngita maragatha tũthekei tũtigwo gĩkua rĩu tũgĩke atĩa na ciana nĩtũciarire nĩ ũrĩgĩcirĩa kana ũcicokie nda ya nyina atĩiga Jackie tũmwĩke atĩa nĩ ngita aragatha nĩ ndetũka mũcemanio hena ũcio mũhiũhĩria na hena mũthuri wake na ciana ciakwa ciĩ hau tiga first born ciana ciakwa ikĩrwo ũrathi ũrauga atĩrĩrĩ niĩ rĩ gũciara no kuo ndaciarire no ruo rwa ciana ndirĩ magĩkĩaria maũrathi macio na gwĩtuĩka mũtumia ũyũ na mũthuri wake rĩ Ngai augĩte nĩo mekũrora ciana ici koguo niĩ makĩrwo hau niĩ ndirĩ na rũtha rwa kũgũtha ona ũmwe kana kũmwarĩria hĩndĩ ĩyo ndarĩ na nda ya mĩeri 8 Mũthoni na rĩu tondũ wa tũmaũndũ ta ndakoretwo ngĩona rĩ ndĩraga ngoro yakwa ĩheage hinya ndikae kũmonia maithori ndimonie ta strong rĩu koguo ngĩkora mũndũ ekaga tarĩ gũcimairwo gũcoka ngĩkinya dining rĩ to nderwo wehera rĩ ngĩkinya dining ngĩkinya kitchen mũthuri arĩ hamwe nani akiuga nĩ matharau no ndahutirio rũhĩ rũrũ ndiũ kana rwahutio nĩ mũndũ rũhĩ rũrũ very painful ndũgetĩkĩre tũkũragana rũhĩca mũndũ ndahutirio rũhĩ rũrũ ngĩikara thĩ mwana ndarĩ na mwana wa mĩeri 8 agĩikara thĩ nda so painful ngĩcoka he mũthuri ũcio wa mũtumia ũcio mũhiũhĩria ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra nĩ waganu wakwa ngĩthiĩ ngĩigĩra gĩtanda nyambe ndĩthikĩrĩrie mũthuri okire akĩnjĩra ko ndirauma gũthiĩ kũruga na nocio wetagwo Tabitha arĩ mbere yakwa ũgũrirwo ũguo akĩamba gũsmile ndĩ harĩa thĩ ndonire smile ĩno ngĩthiĩ ngĩigĩra gĩtanda mũthuri okire akĩnjĩra ko ndienda kũruga nyume thiĩ Mũthoni ngĩumĩte ngathio hĩndĩ ĩyo no ndiaumire ndaumire ngĩthiĩ kũruga ũrarega gũthi kwanyu nĩkĩ indo njĩrire umire cinga kana nĩ gĩthomo kana nĩ ndĩrenda gũthiĩ niĩ ona ndiũĩ ndiraigua kuma gũkũ niĩ ndĩ o gũkũ ũkenjerwo mbui gũkũ kwa Mũthoni ndathimwo mwana agĩtuĩka ikarĩte thĩ gũgĩkinya hĩndĩ ya kũheo mwana ngĩrwo mwana ũcio naumire na magũrũ kana gakwa ka 11th born kaumire na magũrũ so painful tondũ ũrahinyio nĩ mũndũ ũmwe haha ũgeka atĩa Mũthoni kana kau nĩ hĩndĩ kũrũrĩte nĩ mũthuri atarathikĩrĩria maĩ nĩ ndũrire ndiahota kũmwĩra mũrata ũrĩa wakwa nĩwe nderire ũrĩa ũgacoka gwakwa ũrĩa ũkandĩa nĩwe nderire ũratheka ũkĩhũrwo ũratheka ngĩhũrwo nĩwe wokire makĩndwara thibitarĩ Mũthoni ngĩheo kana kau
Muthoni How old is she now? Diarorirwo nĩ mũndũ nĩga 2015 nĩ mĩaka 9 Wow. nĩ mĩaka 9 mwana ũcio ngĩcoka ngiuma thibitarĩ rĩ nĩrĩo kũbanganĩtio na ndiramenya koguo nĩ ndiokire kũrorwo nĩ mũndũ thibitarĩ ngiona nĩ gũgathiĩ gũtuka ũhetwo mwana no mũndũ igagwo thibitarĩ koguo ngiuma rĩ ngĩra ndagĩtarĩ akĩhe mbeca ngĩoya tukutuku ũngĩheo tukutuku ũthiĩ nayo na mwĩna ngari na gũturwo nĩ nda na kĩ twĩna ngari niĩ ngĩthiĩ mũciĩ kumbe ciana ibangĩtwo kũrĩa ngĩkinya ciana gũtirĩ mwana wa njũririe atĩrĩrĩ nĩ ndona ndamenyete kũheo twana koguo ngĩkinya twana tũrĩa tũngĩ nĩ tuonaga kana kangĩgoka magakena no rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩkinya hatirĩ mwana wa njũririe ndahingũrĩirwo ngĩingĩra na mwana wakwa na nĩ monetio nginya kũrĩa ngũthiĩ gũkoma ngĩrwo ndoka rumu ĩrĩa ngũthiĩ gũkoma yarĩ thondeke koguo ndoka ngĩkora nĩ cai ndirĩ na mũndũ ũranũmbũiyo ũguo matiranjarĩria tiũĩ nĩ marogirwo Muthoni ndararire mwana akĩrĩra mũthuri okire hwainĩ na ndokire kũndora okeorie kaĩ nĩ nyinũkire ka kwĩ mwana the following morning akĩharĩria gĩthiĩ wĩra. Is this the last born? No. Ngai. Wewe nawe nini ngũkũhũra makofi nĩ ũgũcoka wĩkwo ũcoke ũtoro ndũkakũthe na nĩ gũkũ njĩrĩte ũthomete ndĩ mũthomu Muthoni thomete mũno tũkũgĩra kĩgeranio kĩu tũgũthiĩ gũkĩgĩra arabu Muthoni ngĩnina mĩeri 3 na kana kau hau muthe aingĩrire rumu ĩyo agĩũka aumĩtwo nĩ thutha nĩ mũirĩtu wakwa etagwo Nyawĩra na mwanake ũrĩa ũrorigĩrĩirie gũka wĩtagwo Thũita okire akĩmoria mbere yakwa gũkũ nĩ downstairs amoririe atĩrĩrĩ Ngai augĩte mwana ũyũ ũndekũmuongithia rĩngĩ na indo arehaka nĩgetha ũrage kana gaka amoririe nĩ mũkũremwo nĩ mwana ũyũ aca maugire aca nĩ amathũkirie ndeirwo manengere mwana kana ngenengera ũguo ngĩrwo uma ngĩambatio upstairs kwari kũndũ ndathomithagĩria ciana kwari study room ndeirwo kũ nĩkuo ndĩikaraga Muthoni gũtirĩ kuongithia mwana wa mĩeri 3 mwana nĩ ndatunywo. Hold on nĩ gĩthomo kĩrĩa arathoma gĩa kanitha kĩmũgũrũkirie kwĩna ma prophecy na ndiramenya atĩrĩrĩ ningĩ nĩ magĩire na relationship na mũnini wa ũcio nĩ bishop mũnini wake mũtumia wake kana nĩ kũtwagĩthire tutana hotana ikĩsturano gĩkĩ kana katombe tũrũgie gĩthaa rĩu tondũ rĩu rĩu ũraikara study room Muthoni ngĩigwo study room ndĩ kũrĩa igũrũ rĩ nĩkuo ndonaga kana karĩa kanini kararĩra gakageria kũheo iria gakageria gwĩkwo atĩa gatingĩigua Muthoni akengwĩra ciana itirakwarĩria iguti mũndũ ngĩnjarĩria ona mũthuri athi wĩra ndũracũri nĩkĩ nĩ kũhinge mathaini rwo nĩ witness nĩ ahinge o mathaini rwo tokire ũhiki nĩ okire ucio nĩ rĩrĩa ndacokire gũtuĩka nĩ ndatuĩka wa kũu nĩ twamatanirie na tũkĩiguana okay nyanjĩraga ndute kĩremba no tũgatheka nake ũguo ngamwe ĩkĩtigana nake Muthoni ndahingĩrwo nĩ ũrutire kĩremba ndirahinduta ndĩkĩrĩ o kũu kwa muthe ndiakĩingĩrwo kũu igũrũ okay kana ndirakĩona kahara gakĩrĩra na niĩ nyimbire nyondo nĩ mũndũ wongetwo nyimbire nĩ nyongithĩtio I know nyimbire ngĩikara kũu Muthoni mwana wakwa ena mĩeri 6 rĩ nĩ ndagĩrĩire nda ĩrĩa rumu obu ici ndigũtarĩria ũrĩa tondũ ndatarĩirie ciana ciakwa nĩ nene ndĩonire nĩ ithiaga mĩtandao kũrora ndikwenda gũtarĩria ndagĩire mwana ũcio wakwa wa 12 nĩ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ũcio no nginya ũtũĩre ona ithuĩ ũgĩũkire gũgĩka atĩa ũguo gũtiĩragwo ũguo angĩkorwo ciana nĩcio no ithuĩ agima thĩ ng'ima ĩkĩrĩte ki ũkũgĩa atĩa Muthoni nĩ ũraheo irio wĩ kũrĩa ũratecerwo ndoka sasa nani mũngai maũndũ macio tũmaiguaga Arab tũiguaga Saudi ete nĩguo irĩtu mekagwo na kũu kĩũndũ niĩ nĩ ndekirwo ũguo gũthiaga mũndũ ũcio aroka kũrĩa akanyita kĩa hinya nĩkuo ndagĩrĩire nda na niĩ ndingĩamenyire ndĩ nda
mutumia uyu gacoka kuhika gwakwa gwi ciana maragia makaria kamera ringi ndakomaga nani guthiaga tondu mutumia ucio one day niwe wokire na gaka garia go test pregnancy ticket okire muthoni brainwash is real kari cult tondu okire akinjitie mathugumo makwa muthoni no nengere mundu mathugumo makwa dareke rugiga kai this is not Christianity, this is cult kai muthoni ndamuneire mathugumo makwa nyitira ho he mathugumo turacokereria na mathugumo tuthire kwa mathugumo ukamwora mwaura iguire thai nene mwana wa Singumatha ukababa ukadadi ndukamake Wangari witu yes tugwetire nyina wa Nderitu nyina wa Nderitu witu no na ndina gutwara wega ona nduratekia ndora wega muno niguo tondu twambire kugucaniria haria Catholic niguo gutwara wega nginya muico niguo riu nyina wa Nderitu ri tondu tugwetire Nderitu ri ni wa muthurie muthikabu ni watwikire mutungatiri niwe guku ni ukurino ni very different ni ukurino ndore na se ndungihoya ndungikihunjia uyu mutumia tu okay I get you he ukurino ningi ni wakinyiriro okamori o munye mundu nuko hurukaga manse mona katane mara ugeithitie riu ri atiri wi kuri uhingiririo ni ugucoka nyito kia hinya ni gucoka nyito kia hinya na mundu uri ngirigwa oria atiriri muthuri na akiri waku arakunyita ndui kuiguanira nikuo kuiguanagirwo no mundu waroka kuguithetie tondu ndirakenda kwaria nawe ri mwiri atore waku ningi ni ho tugutigite agwitia mathugumo ati agwithimire mutumia ne jitirie mathugumo na ni ndathie ndarehe mathugumo na mathugumo ni twaitiriria we no orakimenya agikiuga ni positive koguo ndinaki ndinaihu hau niho ndamenyeire so muthoni ni gwakinya hindi yo nigetha ngithio na ihenya ni gwakinya riu ni akimenya ndinda na ni ndikiwe kana makiri urata na mathugumo ndikiwe magwithima guko ndiakiuririe ni ire tu wira mandikirwo ciana icio tondu we gutire wira uraruta aca ni ndakoragwo na ciana ciakwa ndiakoragwo na mundu wa wira no riri uhingiririo kuria na ciana itirenda gukuona aria nene ri ani ndari na muiritu munene wa 97 ya aria nene nio mararira ici nini aria nene nio mararira ici na ni maekirirwo thumu matirakwenda na ni merirwo meherie kindu giothe kahiu kana kindu kingi tondu riu mam nginya hakiri ti njega ndikuria rumu iri ari ni tondu wa ruo ria ndakorwo na ruo na ndahoyaga muno ri kuwa no ko ndaihuririo Holy Spirit koguo ni manjia kuigwa mundu anjia kwaria maundu mangi mataraigwa magikirwo ni guthuka gwikate ni guthuka mutwe koguo riu ni ndikena wa gukinjariria no ni hakinyire handu gwiciria makiona na ko mahingurira thie kana manyingateri even better mathaini ro no arigwo gwathiete tondu titwatwara nake ni undu wa gwikate ni undu wa gucira koguo ni metire mathaini ro mbere ya nyumeru mwiri na hindi ya mathaini wokire no kaga gwitaririo ni makiambiritie gukiuga ni ngitwikite devil worshiper na ni gwagitwika ni kuri andu thiaga nao na mathaini rwagigiuka ri ambire gukora ciana kuringana na uria njiraga to ni ndikiri muingire ciana nicio ciambire kumutariria mamitu tikorwo nake tondu ni amurie mamweko na ni akihituka rugano kanini ni murio na tondu ari wa kanithari wa PCA ri ni arenda gutwiria ndeto iyo magikirwo mamitu twamuhingiria kuria hindi yo ndirugagira ciana ndiri undu njika ni ndio ku kiria ndareherwo ngeka atia ngaria riu ni horeire ku ri ndonire mathaini ru oka ngingora rumu iria ndari rumu teno na ikarite o handu o uguo ndirenda mune ndathitukire muno tondu ni njui murio kako uri cieko iria njikaga kana uria nguite riu ngirigwo na mamu ni okari guguthia atia no mamu hindi ri okire it was totally different tondu ria mami okire anjuririe kiuria kinjuria nyina Nderitu hani ho ikaraga ngimwira ndiahoti guthii kumugeithia akinjita ndathie ri ni ahembeirie kiigua thayu wa muciari akirwo guku niko tumuhingite ni ukwira niki riu mamu magithie ri ni ahugurire na thutha akinje koguo ngimenya mamu
we mwana wakwa thutha wa ndeka nini ndetirwo ni mwana wakwa wa gatatu tagwa Thuita ngitwo downstairs ni ndigikurukaga nyumba ni njake wega ina kioro ina indo ciothe koguo rira ndaikurukire ndakorire ni ndiraikarira sofa set ndakorire njigirwo giti giakwa haha mbere kia plastic koguo ni ngeikara hau muthuri agikiuga kiria gigitumite amahingire makiuga ndimarugagira akiuga ndenda kumo poison ati ona irio ndamurugeire ri ni athire thibitari na akirwo ndirenda kumuraga na ni kwa Jeyodo mamu riu ni haenda kwirwo mami agikirwo ninge ni ndwikite wa devil worshiper na riko nikyo njeraniti na ciana ndugakale kanini ni njereirio kogo twathire tukimuhingira kuria nigetha ikale wiki itombuka ngutaririe na mutumio ni atwikire wa kururaga na thuri riu hindi ria riu ni nderirwo njarie ri ni ona hare hambire kundura muno tika horo wa devil worshiper naki ni kwirwo ni ndire na thuri ndirakoma nao na wirashira back to back na ndirakoma hao na ndukiota nginya kuma ngira mam reke ni anyite uri we haha tuthie agakanie mundu maitho ria mamu ambiririe kwaria mamu akenjia kwaria keiguika tari mwena wakwa ri mamu ni witness ngirwo njukire ngicokithio kuria iguru na mamu akiona ngehingirwo mamu uri utuko muthuri okari ajire ndenda riu wambe ni uguthie kwa mamu wanyu for 90 days mahoya athuri acio komaga nao ri ndakuhe rutha riu ni uguthie gukomaga nao riu ngiona ta kuingatwo ndenda kuingatwo na ta kuingatwo kenjeta ciugo njingi njuru kenjira ni ndimucokete na thutha muno ko tini ngoragwo ndi nake ri angirona indo nyingi kuri icio riu ni muthoni ndietikirie kuoya nguo wega to ndonaga ta ndiraingatwo ndirakenda guthie no ni ndaikurukire down cia matiahingira hau ngikuruka very early 11 cia kiroko ngithie ngikora mamu akomete ngimukiria hau ni honderire mamu ndeto iria ciothe uraiguire ni ndingikuragira mwana njikaritira muthuri ucio tari mutungati na hau ni ho Ngai andeithirie ngeri horo wanda ngimwira mamu na ni ndina nda mieri eri na ni nderwo riu ri ni kwamba guthie kwi mamu anjirire kiugo kimwe kenjira wa Ngai ndarigo na niki urekaga guku tondu ndarora ndona andu amatirari na rengo njega yaku thie kwi mamu kariranira na mamu wanyu na ndeo ndukameume na ndeo ndukarute kana kau kahota guguteithia guthie guikare mamu niwe aumari ni ndatwairwo kwa mami itu mami mochiari mami itu ikarago hau hakwe ni ndamwire kuria wira girigiri ni alitaire okay na ngene ni ndamwirire ngure hau hakwe na ithwe nigetha ngigakura ri ni ngamurora okay ni ugethi kwa mami wanyu ni ngitoro kwa mami itu kiroko I do remember ndiatwarirwo na ngari na twari na ngari ndatwarirwo na bodaboda koguo ni ndi hau njari ni ndarorire twana ni twokire haria gate ni tuothe no matikinjaragiria no hindi ndaikarire kirio guori bodaboda guori ndehogorire na thutha ngeka ciana ciakwa ngiona taita kona ciana icio ndio ni kiundu kiriko gio ngiona taita kona ciana icio ngiikurukiona hau kianda ha mamu tugithie kwa mamu ri ndakorire mamu ni ta kamubango kariho tondu mamu itu ndari mundu aikaraga nake nari mukuru no by 5 ni okirite koguo twaringaringa gate muthuri ari na nduthi imwe mbere na ni ndari na yakwa thutha ni ota guikarira nduthi wega tondu ikarire nduthi ringi koguo ndari ona guoya tugithie tugikinya na ndari na ka briefcase kanini tugithie tugikinya kwa mamu koguo twaingira kwa mamu ri amamu atuhingurira twaikara thi ri muthuri akiuga wende guikara no ni kwenda kuhoya ni agoka Tuesday agikirugama agikigwa na andu acio marenda kuraga mamu ri ona korwo mundu ni atwikite murogire mamu hewe mugitire thiine wa ritwa ria Jesu ngimenya kiundu kiria kirari kuria ndiretwo murogire mamu ni onetio ni kwenda kumuroga mami ni maumire nja makiuma na muthuri na hauja ta ndagika ta 10 no makiuma ri mami atigire hinga na shafi na roko mathi maikara macoka mamu okari ngikena ngimenya mamu ni ekunjuria to ndakina kana kanini mamu ni ekunjuria kana geko koguo ri mamu okanda okire ndimute mamu muri oguko mamu anjirire taikara ungwire ora tuguikara nawe guku akinjira guikareire kiu nikio gitikirio ri ikaragira nyumba no ndukana ruge nyumba no ndukana ingire gwakwa nyumba ndukana kiatia rumwira ni hori komaga muthoni ndoire ka bagi gakwa nitwa njirite ndaingirari
nyumba ya mamu yarĩ njerũ koguo ndiakoretwo ndacerete o mũthenya ũmwe koguo ndiarĩ na ũhoro wayo mũno ndaikara gĩtanda-inĩ rĩ ngĩona tondũ ũrĩa ũrarĩ kũrĩa rĩ tarĩguo wecokera kũndũ gũtangũhingĩrwo ndoire bagi yakwa ngĩcoka he mamu ngĩthiĩ ngĩra mamu hingũrĩra niĩ nĩ ndĩngũthiĩ rĩu ngacarie huru yangu tondũ ona ati mũndũ ararũgama nani mami oire thimũ yake wagĩte kĩhoto nginya kwanyu mami oire thimũ yake akĩhũrĩra mũthuri akĩmwĩra Wangarĩ haha na arauga nĩ egũthiĩ amwĩrire mami ekĩrĩte loud speaker amwĩrire maitũ Wangarĩ nĩ egũkũrema ndũkamũhingũrĩre niĩ ndingĩahotire gũtunya mami cabi ũkĩhingĩrwo ndingĩtunya mami cabi ngĩhingĩrwo gwitũ kwarĩ Friday no ndahingĩrwo mami ahingĩra rĩ rumu ĩyo rĩ Mathainiro may she rest in peace nampenda sana ni yetu alisimama na bibi nyina wa mwanake ũyũ mami ũyũ ndararũgama nawe mami to ndararũgama nani nyina wa mwanake ũyũ rĩ auma rĩ niwe wathire kũhũra thimũ akĩhũrĩra mwanake ũngĩ wake warĩ mũborithi akĩmwĩra atĩrĩrĩ tacaria sister yakwa etagwo Wambui tacaria Wambui omwĩre atĩrĩrĩ macarie Wangarĩ ekũĩ tondũ niĩ nyuma kũrĩa no rĩa ndona rĩ no rĩa ndatiga ti kwega mere mamũcarie koguo Wambui mekũrĩa rĩ my son arĩ kũu Nairobi koguo Wambui atũmire my son akĩmwĩra mba wĩikũrũke ũrĩa worĩte waingatĩtwo ũrĩa waingatĩtwo na wahũrirwo akĩrwo athiĩ arore ambe athiĩ kũu mũciĩ gwitũ arore kana nĩ njokire na nĩ ndangĩkĩhingũrĩrwo acoka rĩ na niĩ rĩu ndĩ kwĩ mami that was on Saturday ndigĩtwarirwo Friday ndiagĩtinda koguo karĩ harĩ kana gakwa ka 11 kana gakwa ga 10 rĩ karĩ kanini biũ koguo rĩrĩa okire akĩringaringa rĩ nĩ tuoĩ mũthuri ũcio arĩ mũruo atĩ nĩ ũngĩamenyire kuo ciana cikaraga ikĩroraga taire na kaguoya ka ũndũ rĩu agĩcũthĩrĩria harĩa akĩringaringa rĩ arĩa mamũmenyire magĩthiĩ kuga matahingũrĩirwo kana gakarĩ kanini gakiuga mamenda rĩu akĩmenya mami ndarĩ kuo agĩikũrũka na hau haitu haco rĩu agĩkora hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa twarĩ yakwa rĩ mathaa ma ranji no rĩu ndĩkĩrĩ hinge koguo mami nĩwe waumire akĩringaringwo mami ngĩona ndarethingithia kuma no tũtiaragia na mami no gũtinda nĩwe arĩa matinda mũndũ kũgũkati gwĩtagwo atĩa gũtinangia mũndũ gũgũcinũra aria akĩndemaga we nĩ mũgitĩre na thakame ya Jesu ona mũndũ angĩgarũrũka niĩ ndirerete mũndũ ũguo tũmaũndũ ta tũu ũguo koguo rĩu tũhoreire hau rĩ haringaringwo ndeire mamu ndeithia nĩ kũringaringirwo ngĩigua gĩthamiri kĩrĩa ngĩigua tarĩ mwana wakwa ngĩmwĩra mami ndũgĩthiĩ ũrore no mami athiĩ rĩ nĩ atigirwo ahinga ndaiguire harĩa atauga ndarĩ kuo kaũndũ ta kau no rĩu ũcio agĩthiĩ ũcio gĩthira ndorie mami haha ndanjarĩirie kũmenya rĩu much later nĩ your son ndacoka kũmenya much later koguo gĩkinya Monday Sunday ũhoro nĩ ũrathiĩ na haraka kũrĩ nginya gĩcagi gwitũ nĩ kũmenyekire rĩu ndironeka rĩu koguo Monday mami nĩ okĩrire tene na akiuga nĩ arenda gũthiĩ thoko no mũthenya ũcio rĩ atigire ahinga guothe nginya kitchen nginya kũ no nĩ andigĩire TV nyone no nyũmba ciothe nĩ kũhinge nyona ata mũthenya ũcio rĩ ta gũkĩonekire maũndũ matarĩ mega mamu nĩ anjĩra nĩ athiĩ thoko gũtirĩ mũndũ niĩ ngĩamba kũhoya ngĩra Ngai ngĩigua ngĩhoya ngiuga ngaigua gũkĩringaringwo ũguo kwaringaringwo ngĩona ta ndĩ hatĩka-inĩ nĩ ndĩaragia ngĩaria ũguo kumbe nĩ Ngai wanjaragĩria ndaiguire ngĩtia aringaringwo mami ndarĩ kuo nĩ ndahumbũrire katĩini ngĩũria nĩ nani kumbe rĩu mũthenya ũcio rĩ hena wa sister ganini nĩ andũ maumĩte gĩcagi moke mere mami nĩ gũgokwo kũracio we nĩ ũrarajĩrio no sister kanini koguo nĩ maumire gĩcagi no nake my sister nĩ mathire kũrĩa kwa DCA kũripoti kũrĩ mũndũ taroneka nĩ ndironeka no aya rĩrĩa macemanirie kũu gwĩtuĩka aya maikũrũkage my son maikũrũkage na my brother moke merage mami na wa maripotage makĩripoti kũrĩa mokire nĩ niĩ makorire makĩigua nĩ niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na nĩ kũhinge ngĩmera rĩu rĩ mami nĩ athire na cabi
na gũkũ no niĩ ndĩkuo mũhũrĩrei mũmenye kũrĩa arĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ nginya thimũ nĩ ndatunyirwo indo ciothe mũhũrĩrei mũmũrie kũrĩa arĩ augire athiĩ thoko na ndaracoka nĩ matunyagwo thimũ nĩ matunyagwo indo ciothe nginya bibilia o nginya bibilia ũgatunywo kĩndũ gĩothe na ũgakanio kũhoya rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ thutha wa ndagĩka nini rĩ ngĩigua ngĩthiĩ kũrora ndakorire nĩ cibũ koguo kũrĩa nĩ maheirwo nginya cibũ rĩu moke nĩ kwamenyeka mũndũ ũrĩa ũrarĩ kũrĩa arĩ nĩ mũhingĩre cibũ wa Makongeni niwe etagwo wa igũrũ. I love the way you're mentioning the names todo we are going to people can relate ni andu ingi muno maranyandikira matangenda ndimagwete mari your neighbor. Okay. Cibũ wa igũrũ rĩ niwe akiona ngĩhingũra ũguo rĩrĩa maicani onire nĩ niĩ ndĩ kũu thĩinĩ maicani arũgire rũkithingo igũrũ akĩgwate cibũ akĩrũga andũ makĩanjia gũkĩgĩa na tension ngĩtie kĩhũrwo kĩmũmũrwo gũgĩũka gũkĩanjia kũhũrwo kĩrĩa ciothe ndirica nĩrĩo cibũ anengereirie cuma Ndio ndĩ haha rĩ arenda ndũgĩre tondũ ndĩ riko ngĩmera niĩ ndĩmũhingĩrĩrie kũndũ guothe ti andũ ingĩhota kumĩra mũrango ũyũ naguo nĩ wake anjĩire ndũge ndonaga mũthoni ndagĩkũrĩte ndonaga hau akũrũga riko ngwe mũno ũrĩa ũgĩte ngũgwa ngĩthiĩ ngĩhũra kuburi ĩyo nginya gĩka atĩ tũgĩthiĩ Makongeni police station ngĩtwarwo kũu ndatwarwo kuo rĩ nĩguo ndathire ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ona my sister ndiamũmenyaga nĩwe niyo mandwarire ngĩthiĩ ndakinya hau ngĩmera niĩ ndĩ na ciana igĩrĩ nini na ndĩ na nda niĩ nĩ nyambe njĩtĩrio ndondarĩ na twana tũtatũ twa thutha nĩtuo twarĩ tũnini mũno na gaka kangĩ ka mĩeri 6 mũthuri akĩhũrĩrwo thimũ hau hĩndĩ ĩyo harĩ serious matter ĩgĩtuĩka makĩhũrĩrwo thimũ ahũrĩrwo akiuga nĩ aroka within no time ndakinyire na niĩ mwana ndianeirwo ngĩrwo thi ndathiĩ rĩu ngĩthiĩ na my sister Nairobi ndathiĩ nake rĩ nĩ ndacokire nĩrĩo tuokire 2015 andũ makĩona media-inĩ ciothe ngĩtia ciana ciakwa ngĩtia mwana wakwa ciana rĩu ũgoka Nairobi wacitigira ũ ndirĩ na ciana rĩu nĩ ndatunyirwo ciana wacitigira ũ kũrĩa ciatigirwo na iria nene na nini okay o ũrĩa ndamatigire mũthuri ndarĩ arahikania koguo niĩ rĩ ndoka gwĩtia mwana ndianeirwo ciana mũthoni gũtirĩ wo visit aingĩrĩte nginya kwa bida ngĩetha ciana ciakwa mũthoni nĩgetha njoke kuona ciana ciakwa na maitho rĩ ndathiĩ kũu nĩ ndathire ngĩthĩnĩka mũno Nairobi ndathiĩ Nairobi oka rĩu kwa your sister kĩndoka kwa my sister nĩ acokire agĩthiĩ niĩ ngĩtigwo ndĩ wiki nginya ndathire nginya Gĩtũ ngĩikara kũu Gĩtũ-inĩ ũreka atĩa Gĩtũ ndĩrorũrio cũrũ na kũhũrĩra andũ nguo na kũhũrĩra andũ nguo rĩu hau nĩho twacokire ndathiĩ kũgĩra ciana na ndianeirwo rĩ ũhoro ũcio ngĩamba ngĩtigana naguo biũ mũthoni ndacokire gwĩtwo ciana ciakwa ici nini icio rĩu nini ciathiĩ ikĩneneaga cirĩtwo tarĩ kũrũmwo irũmĩtwo gũkũ ndĩ kũu nĩ ndacokire ngĩhũrĩrwo thimũ sorry ngĩrwo nĩ mũndũ mũtumia ũrĩa ũkaga kũu gwaku mũrata waku rĩ ũrĩa Tabitha rĩ niwe tũrona gũkũ Ngai na nĩ gwatuĩka nĩ mareka ũhiki mũthoni ndatherũkagia mĩtungo hĩndĩ ĩyo gĩtakĩiganaga ũguo ihu rĩrĩa umire narĩo kũrĩa ihu rĩrĩa umire nako nĩ rĩkũrire mũthoni ndathire rĩrĩa nderirwo ũguo ndathire nginya kwa Dio gũkũ Thĩka ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ mũtumia nĩ gwakoretwo kuoneka kĩcanga kĩu na ndĩna nda na kwĩna ici ngĩthiĩ aitĩra indo iria cia ciana nĩ ũndũ wa ciana ndaigua nĩ gwathiĩ mũndũ ũngĩ na ndĩmwĩra ciana ciakwa nĩ ndatunyirwo nĩ mandunyire ciana hau nĩho mũthoni ndahereirwo kĩbandĩ tondũ nĩ ndarĩ na kĩbandĩ kĩrĩa kĩnene ndiarĩ kĩbandĩ nĩho Dio athanire hau heo kĩbandĩ na kĩandĩkwo Kamotho nĩ ũndũ wa indo cia ciana ngĩheo kĩbandĩ mũthoni ũhiki ũcio nĩ wagĩkanjirwo mũthoni ciana ciakwa ikĩanjia gũthĩnio mũtumia nĩ agĩcokire agĩũka kũrĩa ciana ikĩanjia gũthĩnio mũtumia woka Tabitha na nĩ ahikĩte atigana na mũthuri oka kũhikio nĩ mũbishofu nĩ atigana mũthuri oka hikio nĩ wakwa nĩ ahikio nĩ wakwa no matigwĩka ũhiki na matigwĩka ũhiki okay nĩ oka na ciana ciake 5 kũu gwakwa cionganĩrio na ciana ici ingĩ ciakwa mũthoni ciana ciakwa cianjĩrĩria thĩna mũthenya ũrĩa mũtumia aingĩrire nyũmba ambire akĩingĩra akiuga mũirĩtu ũcio wakwa second born
uria waikarite na kana kau kanini akiuga ni mararoga kana gake ciana irio kana ciana cigana ukana ciana 5 ciongero hari icinge ikumi tondu my first don ndariho na last born ngugiciara koguo ici ni 10 koguo ri mutumia ucio kwina ciana 15 kwina ciana 15 okana cia muthuri uria 5 muthoni ciana ciakwa 2 ucio nyawira no ngi witagwo Augustine Mahianyo mwana wakwa wa gatandatu gwituika ni maroga mwana uyu wake ciana ciakwa Mahianyo ahurwo areherwo borithi augaga aitagwo akanyongwo akahuri akapointwo na mushinga ni borithi auga kiria mahete mwana ucio ciana icio ni ciahingirwo mweri mugima ni ndacoka kumenya ciana ciakwa ngirwo ni ciahingirwo no jaji ni ekire wega toni aregire gutua cira ucio hindi ria mathire gutua cira ri mutumia ucio ni oririo mwana ciana ici kana ciake akiuga ni ciake tondu mwana ari 8 na muiritu ari college akiurio kwenda mekwa atia akiuga mwana umwe atwarwo approved na ke muiritu wa prison nirio jaji onie tondu ari mutumia akiona totally ciana ciake akiuria muthuri onwe nyina ciana urio ciarite akiuga like a step mother akiuga ciana icio icokio thiini akaria riria nyina akoneka muthoni gwethwo noma no ni ndethirwo ni thukuru yetagwo Uzuri haha tondu muiritu athomagira kuu ni maiguite muthoni ngethwo nginya ngioka hindi ria ndokire igotini ni ndetwo hau ndanyitite kana gakwa kajoe ni ndaheirwo ru ni uciarire kana wina guku geto kana gakwa ni ndahetwo nderire mutumia ucio ni mama wa ciana ici na ni mandunyire ciana ciakwa na nginya mwana unyitite ura niwe baba wao ndoi kuria komaga tukoragwo ngeto ndoi ndatunyirwo ciana mutumia ucio ndorire ogwa kenjiguira thake njuria ukwenda tuguteithia atia muthoni nginya fia wako ya gukinya kuu yari thina ni urendete ciana ciakwa na ndirenda njirwo tunyinuke nacio ndamwirire kurutirwo mwana 5,000 muthoni ndiari nginya 10 ona ndionete mbeca icio ngai agitwara na ciugo icio ngima hau ciana icio cia Uzuri cigicanga hau mbeca ikioneka maicani akihurira mundu umwe thimu akimutumira ciana ngiheo muthoni ngithie nacio ngito na tutire onake tondu riu mbeca ira macangire hau ni ndonire mbeca cia gukombora tondu ari kwa maicani tokomaga thina ari na kabedi sita na komaga hau thina mwana wakwa uyu waigatirwo yathirio gwa kigia na kanyumba ndu aikarire hau riu koguo nie tukiona mbeca cia gukombora gacigo twathie hau twaikaria andu hwaini makirigwo kariki tutararehe indo makinotice tutire na kindu magituteithia riu igoti mutumia uria mujaji mutumia ni akuiguira akunengera ciana ciana na ile ciana 2 2 riu koguo ni ndathie ile ciuma igoti-ini ngikara na icio ici ingicenjia kungora tondu riu uyu young blood nake niwe wahuragwo muno niwe ngukwira niwe waigatitwo niwe warahurwo muno nake angora kuria gitu muhure muno okiri akinjira mam ni ndenda guthie boarding school na ndadwarire boarding school ni muthoni na ni ndege tuthire na mbeca no he mundu itu thahurire thimu ngimuoya mbeca cia gutwara mwana thukuru ajida ngithomithia mwana wina ithe koguo riu mwana uyu ndamutwarire thukuru iria mai sani athomagira ndathire ndimunyitite uguo matatu-ini ukaigua makanga makiuria mathiwe wakinyita mundu munene akirio mwana ngera mwana akwa we urore mbere ndugatindanire na andu marauga ati ngimunyita nigetha tuthie ngamuririe thukuru mwana ucio na ndathomire tondu ni athoma umuthi ni athoma rucio na igatwa torire igatitwa no ni karikirie form 4 ona kwahana uguo koguo ciana ni ciacokire imwe ikingora gugicoka gugikinya o handu muthoni mutumia uria kuria na ciana ri
nä kwagä ciana igä rä ngunye må no ici ciä thukuru nä ndetwo nä mwarimå nä ndathiä kuona ciana ndathiä kå maruta itambatia kå rino ngä ona å rä a imwona nä ndathire Makongeni police station ngä thitanga ndathiä ndathitanga rä hä ndä ä yo hä njä te ndirä atä ndironeka ndirä må ndå ngä nyona ngä njiguä ra ndakinya må thuri agä two ihenya tondå akä rwo arehe ciana icio ciana cioka rä ciohetwo wega ihumbä rä two rä rä a ciahumbå ririe å guo å cie ciambire kå nyita må thuri akä må ria auge nä kä ciana ciäkä two må thoni just one call må thuri å ciahå rire just one call ngä å ka ngä rwo mathä ke må thuri å acoke na ciana reke må thuri å yå acoke na ciana nä tå kå rora må thoni ndarä rä ire kå ngiuga korwo niä ti nä ngå thiä na ciana icio ke ciana icio cione thirikari no itigacoke kå kå ciana icio nä ciatwarirwo children's home ĩtagwo Maceo no within thikå ta igä rä ithatå rä a ndonire kabia ga gå ikå rå ka ndaikå rå karä ndiakorire ciana icio kå u må thoni na ndageria kå ria nginya watchman nä merä two ndakinya hau rä ndikarekwo nyingä re koguo niä ngä rwo ndierirwo kå rä a ciana irä rä u niä ngä thiä ngä rä rä ra hau må no watchman nä guo njiguä rie thakä njä ra he må tumia må kå rinå rokire na må thuri marakua ciana cirathiä ngä coka kå rä a children's officer ya Thika ndakinya kå u rä ndaingä ra kå moria rä makä rega kå njä ra marega kå njä ra rä na hä ndä ä kumbe aya marokire Tabitha arokire aroya ciana ciakwa aracitwara rä u kwä mamu wao kå rä a Naikuru koguo niä ngä korwo indiå kå rä a ciana irä koguo na ngä coka igoti-inä nä getha njoke neo ciana ici rä nä ho nderä ire å cio nginya gwä ciana ciakwa itoä kå rä a irä mambe mauge ciana kå rä a irä na ciana icokio må thoni nä twagä thire å guo rå gendo rå u rwa ruo nginya first born yake gikua imwe ya Tabitha ikwira kuria akwira kuria ri akwira thukuru hindi ya corona ri hau neho akiingira mitambo-ini kuoria uhoro wa gwetha mbeca hau niho andu mamuonire hau niho muthoni ndamenyekeire andu niho andu makiuga mutumia onu watuonaga akirira ni undu wa ciana ciake 12 atunywo ni mutumia uyu hau niho ndethirwo ni media riu ona nie ndethwo ri hau niho ruganda rwakwa rwandekeire hau niho hokire wakiri umwe witagwo Kiroko Ndegwa Kiroko Ndegwa akiuga ni gutetera mutumia uyu riu nie ona ndina thina Kiroko Ndegwa akirugama nani muthoni nginya ngineo ciana icio ciothe ngineo ciana icio ri umwe okire aka 10th born kana mundu unywite mung'ari nginya riu ndeigwe nikakiuga nikarako ni miro ko kakari kahoni ngimuria niki akijira hena dawa hairwo ni Tabitha na mena muthuri etirwo bedroom akiheo dawa aheo ni amu affected kirio nenda muno akirwo ndakere mundu na thia kome koguo mwana ucio ri miromo niyo yaheire ni koguo ndamutwara thibitari ngirwo tondu ndari na reaction ithaici matirwo no mangiamba kuwa matwikire aheirwo na ciana ciakwa ngeigua nginya aire tuothe turatwari ku nginya ya nene hena dawa maheirwo wandakenire hindi muiritu wakwa umwe munene urageire mwana ngikena tondio ikamaheirwo dawa imeke atia koguo nie ngene ndaneirwo ciana ciakwa ukurora nacio ku na mami witå nä acokire akehuruka uri utandaga gukuona nä mathire kå raciäria niwe wathire kå raciäria Tabitha mathaini ro ndetäkärire marä kia kå racia mami wanyu mami witå muciari magithi kå raciri mutumia å ranyamari ciana ciaku niä nyingatwo warä kanitha wa Ngai kana ũratwĩra maũndũ ma ngoma nĩguo kwarĩ ũguo agĩthi kå racia no mauma kå racia rĩ mami witũ okire akĩũra maitho agĩtuĩka bride mami witũ agĩthũka kĩongo ũndũ ũcio wathire mũtwe tiga nĩ kĩũndũ kĩu mami witũ nĩ agĩtũra hamwe tiga nĩ kũnyitanĩra na andũ aya mami witũ ndangĩakuire koguo mami akwa family nĩ yonire niĩ njoke nyũmba ĩrĩa ikaraga Thika family yanyu no rũgano rwerwo rĩ social media makiuma andũ makiumũrũrũka makĩnjakĩra ũgĩcangĩrwo ngĩakĩrwo
ngiakirwo na muthoni ngiona ma sponsors ma ciana icio Amen. no ndona ma sponsors ma ciana icio muthoni ri no ni gucoka gukagia maundu mangĩ social media gugituika ni ndanjia gukonia andu ndatuika koni umani ni kuhenania rugendo ni ruiru muthoni maroho riu ni no maroho macio mangoma no nginya mangiaruire sponsors ciothe igithie gitigwa riu na ciana iria ciakwa riu na nyumba nengere nayo riu ngire na nyumba githeti uguo na ndina ciana riu ngikorwo njikarite uguo na ngikorwo riu ngihang'ia na ciana ciakwa uguo na no ngucokia ngatho tondu wa mwana wakwa wa gatano mwana wakwa wa gatano ri acia rugano rwake kwa Obina hena kambuni imwe ya MOJ to Lipad Drive makiona mwana wakwa makimuhe wira mamuhe wira uyu wakurehe uyu wadehe kathiuke nake gathemba kana station mamuhe wira ri mwana ucio ri akiuga mamuto ni njoi nginya uria urumetwo social media na kuhoya muturi mami ni mbeca ciakwa iria ndaheo hau kana iria ndeagwo hau ndakwara ndina ciana ithano cie thukuru mami ndugeciragia uhoro wa ciana icio ndena thire munene muno wa 337 akiuga mami tondu ndacokire ngiona muthoni ngiona ciana icio ndaikana cio nyumba ri kuri ndaikaria nacio ngiona itirathie thukuru tondu no irio cia kuria ngiciria ndicimatware boarding school ngimatwara boarding school kumatwara boarding school ngithie ngikora karuguru no ndimacokerie ngatho muno tondu mo irio ciana icio itari onake na magitikira ngioa mikondo yo ndahurirwo ni andu a social media muthoni ndereirwo indo ciothe ni ngugurirwo ni andu a social media riria kwageire na bara ri gutiri mundu wa project onake wacokire andu akwa Virginia Wangari TV acio nio macokire kungurira mikondoro ndacoka ndatwara nacio ciana thukuru ndatwara ciana thukuru ri muthondekere gate kario nyua nako cai hari uguo ndatwara ciana thukuru ri niguo riu rira mwanake uyu Ngai aramuteithirie araheo kiria ni kambuni imwe ri arokire arandwara thukuru aranyita aranjira riu kumagia mukurukirie gite kiu nigetha ndagakore iguru wa kamera aranjira atiriri aranjira kuma hau ri mam ni ndakwehereria murigo wothe wa thukuru thire ni nguriha ciana ni nguthomithia ona ira tonda matwarite matari nginya mathanduku ri irara matwarira mathanduku na shopping akinjira murigo wakwa wothe ri mwana wake njira no ri kuagira koguo ri riu uyu no we na family yothe ciana ciakwa they are not stable they are 12 they are not stable riu mwana uyu aroya jukumu ya kuhurirwo arauga we ni gwi sacrifice koguo riu for now yeye ndiye na niwe arandeithia your fifth born my fifth born niwe arandeithia koguo riu niwe wenanie niwe turorete iguru tondu ciana ciakwa gutire mwana stable na matiathome we wokira rucini wikaga ate mam ni ndokira rucini ri ni na ngomaga kuma kindu thaa kenda nginumirira Virginia Wangari TV ngoragwo ngiendia itunguru ngoragwo ngiendia marigo online ngoragwo ngiendia makorofia indo ciothe nginya nguo na iratu ngoragwo ngiendia hau na riria kuri kana riria gutari kiria ndona ri kiria ndendia ri ni ndiendagiria mundu binafsi aria nyendagia gatwarira children's home ta Umbrella Children's Home ni matwaragira muno no urateithia ona wina thina uguo no ndina thina uguo koguo indo iria magura ri ni ndwaragira geto ni manjui nginya andu geto ni manjui ngathie ngamahe indo icio geto ku ta thika kuria gacagi acio ni manjui muno Kasarani nyumba ya wazee acio ni manjui Sidoni Children's Home ni manjui kwina Children's Home nyingi muno thia ngathie ngatwara marigo macio koguo we wagura ndugukua ngathie ngamatwarira ni ciana cigana ci cukuru ici cie thutha ndina ciana ithano ici cie thutha na ndina kaitu gakwa kararikirie form 4 kararikirie form 4 last year yo tutwara kundu koke mucie niko ndinako tanjira tiriri kanitha uyu uri okuo kanitha uyu andu aria mari kuo hindi ogwikika kiundu kiu acio ni mathire no arahunjia muthuri bishop acaru ndarahunjia
O ni atigire o bishop. Ni atigire o bishop magigithie na mbere guikana mutumia ucio no igoti ni riugite atiriri Muthoni aheage 15,000 aheage ciana mutu na amenyage uria meguthoma Muthoni aheire mweri wa mbere wa keri akihe 5,000 oguo uhoro cio gicoka githira nginya kamutu nginya ki aya ona mangimuona ni kuroraga ndari acoka kumenya uhoro wa ciana ringi indo iria ri nacio nyumba nene na ngari ni ituraga indo iria ri nacio nyumba iri ho indo icio ingi ciothe mabroti na kiri aliuza warutire kirembari ndarutire kiromba 2018 weka atia 2018 ndathomaga kanitha-ini wa deliverance ndauma kure 15 deliverance ni kuri twathire encounter ya thiko ithatu twathie encountering ya thiko ithatu ri nobody told me muti mundu anjirire ndute no ndekorire ni ndarutire kiremba kou na ngithio na mbere na gusafu Muthoni ni every morning ona thaa ici ngioka guku ni ndacokire ngithio uguo ngihingura Virginia Wangari TV every morning ngoragwo na mahoya no tukone ngoragwo ngimotivate atumia every day kuma kendo thai kumera meyumiriria kumera matikemene na matikorage ciana na ngamera mende ciana ciao na matio ni nyendete ciana ciakwa muno ndimendete muno na no nyende maikare wega no nyende maikare wega ndio kamwana kagaka gakwa niko gakoretwo kena ithue niko kena murigo wa andu othe acio ngimaika acio akoro ni ndina driver tare thoita no arokire thutha nake no driver na no matire mawira ni mundu uri urugamite na ithuo na David gutire mundu wi wira no mundu uri ari wi wira ni uyu niwe turorete iguru ithuothe na mwana uyu wakwa niwe wanahurwo muno o niwe wagimaririo maita meri no niwe wahurirwo atari nguo ni wona ni uratuhe irio ureciria kwiyuraga ndire ndeciria wonie ni ndiyendete undu uria ingiciria wa muico ndingiruta muoyo tondu ni nyendete ciana ciakwa niona ona nyendetagia ciana ciakwa kaba njikare na ciana ciakwa hau na ndiriona kamwe ingiuraga nie ndingiuraga ciana ciakwa ona magakwite kwenda ona ningakwite kwenda ndige ciana ciakwa igithithika ndigetikira ngeitha gitikira I cannot do that ndigetikira kuraga ciana ndigetikira nimanite thina nao na ngenyurana nao kiria turenyurana ithuĩ tukahoyaga nguo tukahoyaga irio ndimera meyũmĩrĩria nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo na nĩ njũĩ ciana ciakwa nĩ igaikara wega ndũreciria kũraga kana ũrĩa ndĩrona atumia makĩroga twana na magakwĩte kwenda kamwana gakauga niko karetwo yoka niko yangi bradi niwe wakwa wa gatano 50 bond nyoe kwaria Gikuyu na nĩguo atherete ndagatheru muno Ngai nĩhoyagira ciana icima ndimahoyagira ngarĩra maithori mkaribishie KTV ndio tumsalimie dakika moja tuone kama tutaweza kufunga ni ndingĩkwenda gũkũ thikũ igĩrĩ turenda tũhingie ũmũthĩ we burutie ime kama ama umchenjie kamera acha kuja hapa tohere tu ya kile Gikuyu ni ririku Kamotho Kamotho Peterson wa Mbogo Kamotho Lego ina mugambo mwega ukana haha Stacy wina miaka igana Kamotho itu 22 only yeah wow atwitagwo atema ritwa Peterson wa Mbogo Kamotho oh ye uraruta wira ko pale haria Rapid Drive haria Maroroi opposite Quickmart Thome ni ndĩronire wira like a month ago ni urarugama na nyumba ĩno na unalipwa vizuri uthomete nginya ki wikite kothi iriku ndekire mass communication and journalism wow no ndiahotire kurikia Ngai no raheo wira uhuye no uguo that's nice Ngai tajera atiriri tondu ina miaka 22 na ni ndakuona na kaminji gathaka muno na hau ina kaire tugathaka ne aku kau ndu ari wi Gen Z eka manzi kaku kana no ni murata wako
naona murata no wona mamu wanyu akirira uguo niki kirathi what's going through your mind uraigua atia nire ndeire kindu kimwe niru my mom ahitukire maundu maritu muno alafu na twana tutiriganagirwo alafu agicoka ri oka social media ri ni kindu kiria kianduraga muno ni uri andu marumaga my mom alafu menye andu mamuruma ri runi ni ngumena my mom ati tondu andu marauga ati oh your mom is this kana your mom ki kogo ngira muthenya uria ngona mbeca yani nitaeka my mom poa sana kama saya anaweza kula nyama choma amalize kana thaici ingemutwara kana ndimukue mugurire umuthondeke gacuiri muthondeke yani tondu riu ri inyue mwamumena ri ona ni riu ni ngumena my mom ndingimumena na ni ndimwendete muno tajira terere Kamotho kiuria kiona ni kirora riu ciana riu ndiire oro guku kai ndungihota kumena mami wanyu no he handu agweta mwarega kumwariria hingiirwo nyumba maundu macio ni mahitukaga kiongo-ini giaku do you remember tondu mam ni atuoheire plus mam ndari atu judge kana ati agaguikaria thi ni kwira mweritwo mutikana mwaririe ni uri atumia matiganaga na thuri ugakora urerwo usiongelesha mamako bebe topa kero usiongelesha babako. I'm giving an example, for example ukero duka yani ilikuwa ishaundwa hivyo na mam ni amenyaga tondu ni akoragwo na keko kogo ni amenyaga ti thui ni ku brainwash na maundu macio ma kanitha maheni kogo my mom ndari atu judge kana ati in fact alikuwa amefurahi sana tukikuja kupatana naye. Nikuuliziaje wewe sasa juko hiyo age ya ujenzi uko na job unaweza settle unaweza marry tondu ni ndeire atiriri na my mom ananiambianga ongea tu Kiswahili nisiwaitese msichana najua mama aliteswa sana. Kwa hivyo mimi hata nikiweza pata msichana naweza taka kumweka vizuri sana. Budako mnaongeanga juu sasa uko grown up? Hatuongeleshangi hata mkipatana hawezi kubongesha. But unaweza mbongesha? Mkipatana hizi kubongesha? Hawezi. Hey. Sasa tusijui mtatupea 1 hour next week. Thursday just 1 hour tuko karibu kumaliza tusikie sasa wewe na wewe hiyo trauma kama utenda kwa therapist but nili aje utatuambia Thursday Thursday yenye inakuja hiyo too innocent inakuja okay kuwete tamakori akai arathimaga korona wa maingiire nyumba oke macina kana macurie ri makai oi ni mungia paki kumwa paki gari basement asha oi ate onire mamu wao uri ararumo akirigo riu inyu na mugahia na ngurwe kana ni muru kana ni muici ni ngukimumena ngimena mamu wanyu nondu wa andu ukwira mutumia urathira maundu ate kana ukamwira Thursday no we nduri urahona. My mama Ajahil. Uyu Ajahilu wako fresh. Awajawahil. Tutampatia therapist kama Nancy Nyaga. Jigwa ata demo no ndambiriria kwaria Ngai wataita kionete. Ngai undu ucio gakorwo ri very fresh. Tondu ona gata urekekire ira. No na jigwa na ndemo na ndikimagiriria atumia ni nyomagiriria atumia ni ndimeraga. No ni ndambiriria kwaria rugano rwakwa ni it hit me. Keturugiitha rucio tucemani Gitengera tukanjia hau we iko mambo shida iko mambo